ũgocira gũcokerera etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo mona ũgocira gũcokerera mona ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgocira gũcokerera ona yũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ mona ũgocira gũcokerera mona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgocira gũcokerera Kamaoya thedi na matiarĩ nacio Petũrũ agĩkĩra ũkĩra wĩtware kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Bwana asifiwe. Rekei twanjie mahoya maitũ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 2 ici njerũ ona icio ngũrũ no namba 2 he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na rĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani norĩa wagũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ wacoka gũcamithio ta cumbĩ nĩ kĩ ndũrĩ bata ona wa kĩ no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe haha nyũmba-inĩ yaku nĩguo Mwathani tũgũcokerie ngatho ona tũkũhe mabata maitũ nĩ ũtũringaringire rũcinĩ Mwathani thutha wa gũtũmenyerera ũtukũ wa nduma watwĩta nĩguo tũgũtungate rĩu hingũra meciria maitũ ũhingũre maitho maitũ hingũra matũ maitũ ona ngoro citũ Mwathani cituĩke cia gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani tũteithie tũtikagĩe na meciria maitũ magĩe na gĩkindĩrio nĩguo Mwathani tũthikĩrĩrie ũrĩa ũkwenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitithanie na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru twĩ haha nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩguo twĩke ũrĩa kwagĩrĩire tũtongoretio nĩ Roho waku thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩtũhayo na twetĩkia. Praise and worship. Bwana asifiwe. Praise God Church. Mũthenya mũthenya ũngĩ Ngai atũhe tũke nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũinĩre tũmũgoce. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe, gũtũrĩra Ngai wakwa, gũtũrĩra Ngai wakwa, gũtũrĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe, babararia Ngai wakwa, babararia Ngai wakwa, babararia Ngai wakwa, matukũ makwa mothe, kũrũgĩra Ngai wakwa, kũrũgĩra Ngai wakwa, kũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. nĩrũmborwanirwo nĩ Paulo na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka, nĩrũmborwanirwo Paulo na Sila makia korokoro, mĩrango ĩkĩhingũka, Ngai tũmũinĩre, ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre, Ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. arũmwo nĩ kĩhoti, Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ, no rũkĩringe ciama. arũmwo nĩ kĩhoti, Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ, no rũkĩringe ciama. Ngai tũmũinĩre, Ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. kwarĩ mũirĩtu, Ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. nĩ kwarĩ mũirĩtu, Wai wa nyina na Musa ũtagwo Miriamu, wainĩire Ngai rwĩmbo. nĩ kwarĩ mũirĩtu, Wai wa nyina na Musa ũtagwo Miriamu, wainĩire Ngai rwĩmbo. Ngai tũmũinĩre, Ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre, Ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre, Ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Paũlo andĩkĩire kanitha wa Filipi, Hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlo akĩmera nĩtũkagia ngatho, Akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. akĩmahunjagia nĩ wĩru na ngarari, Angĩkorwo njega na rĩngĩ wendani, angĩ meciragia nĩmekũhinyĩrĩrio, hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paũlo akĩmera nĩtũkagia ngatho, Akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ
guoko shaitani ndehota nani Jesu agwete guoko shaitani ndehota nĩngakena taida muona Jesu ndaigua coro wa uonana menya kuna tũtha akiwitũ nĩ wakinya na ndamenya kuna tũtha akiwitũ nĩ wakinya na ndĩmũgoce Jesu ndamenya atĩ ndĩmwĩrĩ na ndamenya kuna tũtha tani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kuna tũtha tani ndakanyona rĩngĩ ngakena taida muona Jesu ndaigua coro wa uguo na ndamenya kuna tũtha akiwitũ nĩ wakinya na ndamenya kuna tũtha akiwitũ nĩ wakinya wega mũno mũno Baba wĩkayũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ wega mũno mũno Baba wĩkayũcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara werũgamana nawe atĩ mũgĩthi manehinya guoko gwaku kwĩhotanĩire rũgaconorithia thũ ciakwa ndũngĩrũgamana nawe atĩ mũgĩthi manehinya guoko gwaku kwĩhotanĩire rũgaconorithia thũ ciakwa wĩ mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara wĩ mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara Tashakwitire mehaka Rwanda mbothe toryo mwoyo Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha Tiga Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho ciothe ciakwitire mĩhaka Bwana mũthĩ tũrĩ o muoyo
macio nĩ mawĩko maku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. I worship you, Lord. Tunakuabudu Baba, umetenda maajabu in the name of Jesus. Nĩwĩkĩte magegania Jehova, nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, twakwambararia na twagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩwĩkĩte, umetenda maajabu. Ni ndwĩre Ngai nĩekĩte magegania, agĩtũhonoketie kuma gĩkuũ-inĩ, ametubariki, ametuinulia, ametushindania, ametupigania vita, ametupa ushindi asubuhi ya leo. Wĩre nĩagĩrĩire, wĩre nĩekĩte magegania, wĩre nĩwe Ngai, wĩre nĩagĩrĩire kũgocwo, wĩre nĩagĩrĩire gũtĩĩo, wĩre nĩagĩrĩire gũkumio, wĩre nĩagĩrĩire kuma na ũgoci, riri na gĩtĩĩo ciothe nĩ ciake, nĩ tondũ we nĩ Ngai umetenda maajabu. Jehova, tunakutukuza, wewe ni simba wa Yuda, wewe ni mfalme. Nĩtũgũtĩte mũno Ngai, nĩtwagũtũũgĩria Ngai, nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku. Tunakupenda Jehova, nafsi zetu Baba za kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. We give you glory, Lord. We honor you Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova, nĩwĩkĩte magegania. Nafsi yangu ya kungoja Bwana hata sasa kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Katika jina la Yesu, we give you glory. In the name of Jesus. Hallelujah. Nafsi yangu ya kungoja wewe, nafsi yangu ya kungoja asubuhi ya leo. Bwana na kungoja na nafsi yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Listen. Hallelujah. Oh yes. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema nafsi, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema nafsi, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema nafsi, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Sema kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Sema kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Nafsi yangu ya kungoja Jehova. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Mwathani. Twambararia rĩĩtwa rĩaku itheru tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Niwe wambararĩte na igũrũ nene mũthamaki. Niwe wambararĩte kũu kũraihu mũno Mwathani. Ona kũrĩa kũriku mũno mũthamaki nĩ gwaku. Nĩ tũkĩrĩ haha Jehova, ciũmbe ciaku tũgwetereire. Nĩma Mwathani nĩwe ũtũũraga ũthamakaga tene na tene. Na nowe wiki tu wa gũcokerio ngatho na kũnenehio. Nĩ tũkĩrehete ngoro citũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩgetha tũkwĩonere na
na njĩra ya magegania nĩ tũĩ ti tũhũ Mwathani gũka nyũmba-inĩ yaku ona ti tũhũ Mwathani gũkũrongoria we wĩ Ngai kĩhoti nĩ maũndũ maingĩ mũno matũrigĩte na kũu nja Mwathani no tũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha twarĩrio nĩwe Mwathani twanengera ngoro yothe gĩikaro gĩkĩ Jehova mĩhingũre thĩinĩ wayo Mwathani ruta ũru wothe mũthamaki wa Isiraeli eheria ũru wothe ũngĩtũma kiugo gĩaku kĩage gũthamaka Mwathani Jehova wĩonanie tondũ we wĩ Ngai mwega nĩ tũgĩgwetereire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ tũtinoka nyũmba ĩno tarĩ kawaida Jehova twoka kwambararia rĩtwa rĩaku rĩkitu Mwathani twoka kuga wĩ mwega na wĩ mũtugi Mwathani twoka gũthathaia rĩtwa rĩaku Jehova igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wa kũinamĩrĩrwo tiga we Mwathani nĩkĩo nĩ tũrehete ngoro citũ Mwathani cinyihĩte mũno nĩ tũnyihĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũnyihĩte mũno tũkĩhera mehia maitũ Mwathani nĩ tũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi mahinda macio mathirĩte Mwathani na tũkaga Jehova gũikara ta mũbango waku ũrĩa warĩtie Ngai tũkaga kũrũmĩrĩra irĩra cia watho waku Mwathani tũkaga gũthikĩrĩria kiugo gĩaku ũrĩa kĩraiga Jehova na makĩria ma mahinda mothe ũkoragwo ũkĩereria ngoro ĩno Mwathani ũkĩmĩra ũkakũrĩnie mahinda me mothe ũrauga Jehova ũkoragwo wetereire andũ aku Mwathani magũthaithe na rĩu nĩ tũrĩ haha Mwathani ta kanitha Jehova tũgĩgũthaitha tũgĩkũria Mwathani hotanĩra ngoro ici Ngai nĩ tumire mĩciĩ itũ Mwathani angĩ matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ nĩ tumire mĩciĩ itũ Mwathani tũgĩeterera gũkuona Ngai nĩ tondũ nyũmba-inĩ yaku Jehova nĩkuo kũrĩ kĩrathimo nyũmba-inĩ yaku nĩkuo kumaga maũndũ marĩa mega Jehova kũu kũngĩ nja kwĩna maũndũ maingĩ mũno Mwathani ma mũthiro no twoka nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũigue nawe Jehova tũigue ũrĩa ũrenda kwaria na ithuĩ Mwathani kĩhingũre ngoro ĩno ĩtitikĩte maritũ Mwathani hingũra ngoro ĩno mũthamaki ĩrarigwo Jehova nĩ kwĩgũthiĩ Mwathani nĩ matete kĩrĩgĩrĩro mũthamaki ona nĩ tũgĩte maũndũ maingĩ maritũ tũgereire Mwathani no gatagatĩ ka maũndũ mothe tũrauga wĩ Ngai na ndũhotagwo na ndũkahotwo tene na tene nĩ tũthigithengereire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani tũkĩhera mehia o ithuĩ Jehova twĩhĩtie Jehova o ithuĩ Mwathani twĩkĩte maũndũ marĩa mataringanĩte na kwenda gwaku mũthamaki mwega o tũkĩmenyaga kĩgongona gĩaku Jehova nĩ gĩtheru twoka Jehova tũtherio nĩwe Mwathani tũtirĩ na ũthingu witũ ithuĩ kĩũmbe tũrenda ũthingu waku mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama na ũthingu wake no ithuĩ twĩ haha Mwathani tũrabatara ũthingu waku Jehova nĩ tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo ũcio warutire wa mũmwe nĩgetha Mwathani atũrekere mehia Jehova Ngai tũrekerwo mehia nĩ tondũ wa thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ thakame ĩyo Jehova nĩ ĩretana ona mũthenya wa ũmũthĩ thakame ĩyo nĩ gũtherera ĩratherera Jehova ĩkiugaga no ĩrahonia mehia mĩrigo mĩritũ Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ĩrathengio thĩinĩ wa thakame ĩyo cioho cia nduma Jehova nĩ iratuĩka cia gũtuangwo mĩnyororo ĩtũnyitaga Jehova ĩgatuoha tũkaga kwagĩa na kĩrĩgĩrĩro nĩyo tũrenda gũtuanga rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamenya wega Mwathani maũndũ no maritũ gatagatĩ ka mĩciĩ gatagatĩ mũthamaki Jehova ka bũrũri gatagatĩ ka maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere nginya thirikari-inĩ baba mũthamaki wa Isiraeli nĩ twarehe mĩciĩ itũ mbere yaku nĩ tũĩ kũu nĩkuo Jehova kĩgongona kĩa mbere na kũu nĩkuo mũthamaki wega wothe umaga nĩgetha tũrehe kanitha-inĩ kũu nĩkuo Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ wega wothe umaga twerekereri moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ tũtigire mĩciĩ itũ Jehova kũrĩ na ciana kũrĩ na athuri mũthamaki mwega ona kũrĩ na andũ twandĩkĩte a wĩra Mwathani twenda kũmaiga moko-inĩ maku Mwathani Jehova ĩtĩkĩra mũthamaki Jehova ngoro ici cigĩe na thayũ na nĩgetha kũu Jehova mĩciĩ kwambĩrĩrie thayũ nĩgetha kanitha ũgĩe na thayũ kanitha wagĩa na thayũ bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twerekereirie tu harĩwe tũkiuga nĩwe tũkwenda Mwathani mwega nĩwe tũrenda Jehova nĩ tũgĩũkira nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũigue na kũrĩ we Jehova nĩ twaneana ũtongoria wa kanitha moko-inĩ maku kuma mũtungatĩri witũ Mwathani gĩtĩkĩra kũmũririkana harĩa hothe arĩ gĩtĩkĩra Mwathani Jehova gũtongoria magũrũ make magĩtwara injiri kũrĩa guothe Jehova arũgamĩrĩire Mwathani twamwĩtanĩra na kũrĩ we ona andũ acio mũthamaki Jehova matongoragia nĩ moragwo nĩ hinya ĩndĩ ũratwĩra ũgũtwĩkĩra hinya Mwathani tũhotage kũmbũka ta nderi nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa elders athuri a kanitha marũgamĩrĩire kanitha-inĩ Mwathani nĩ makoragwo nĩ maũndũ maritũ makarigwo mekũrora nako no gwaku Jehova no kuo kwega gwakũrĩra gwaku Mwathani nĩkuo kwega gatagatĩ ga family Mwathani nĩ marĩ na families Mwathani nĩ marĩ na andũ ao Ngai nĩ marĩ na mawĩra marutaga ona magĩgũtungatĩra Ngai macerera na njĩra nene nĩ tondũ wĩ Ngai mwega matungatĩre Jehova mĩciĩ yao kĩmekaga maũndũ mega nĩ tondũ we wĩ Ngai gĩthama kĩgatũrũmĩka Ngai nĩ tondũ nĩwe twetereire baba kũrĩ deacons thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani
twamaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ Jehova nĩ ũmonaga nginya ngoro-inĩ ciao magĩtungata tungatagĩra mĩciĩ yao Mwathani na ũgakinyaga mbere na kũmeka maũndũ mega Mwathani nĩ kũrĩ Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ Jehova ona atongoria ikundi Mwathani Jehova Ngai wa muoyo ona one makũbataraga Mwathani ũtongoria wothe kuma wa kanitha na wa ikundi na wa bũrũri Mwathani twaũneana moko-inĩ maku gũtangĩgĩa na ũtongoria mwega Mwathani kanitha ndũngĩrũgama gũtangĩgĩa na ũtongoria mwega matũũra-inĩ kanitha ndũngĩrũgama Mwathani tũma matuĩke ehokeku wĩra-inĩ waku na nĩgetha Mwathani Jehova Ngai ũkamekaga maũndũ mega na ũgacĩraga njĩra-inĩ ciao makĩruta wĩra makarutaga na ngoro theru mamenya atĩ Jehova nĩwe matungataga we wĩ hitho-inĩ mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa members ya Mwathani nĩ matigire maũndũ maingĩ Mwathani moka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha magũthathaie Jehova maririkane Mwathani nĩ kũrĩ matigire arwaru mĩciĩ yao Jehova angĩ makomete mathibitarĩ Mwathani angĩ Mwathani Jehova ona merigĩtwo matiramenya kũrĩa marĩ nĩ tũĩ Ngai wĩkaga ũndũ wothe wĩ mũũru kana wĩ mwega ũkĩenda kwĩgocithia Ngai nĩ tũĩ Jehova ndwari ĩyo marwarĩte ti ya gĩkuũ no nĩ ya gũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo Jehova nĩ kũrĩ maranyua ndawa Mwathani na nĩ mokire kanitha Mwathani twamarĩria ũhonio rũcinĩ rũrũ twamarĩria kuohorwo rũcinĩ rũrũ twamarĩria thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao rũcinĩ rũrũ twamarĩria Jehova Ngai wega waku ũmaigane mahinda me mothe na tondũ we Ngai wonaga hitho mũthamaki ririkana mĩciĩ matigire Ngai magĩtungata arwaru acio maririkane magĩtungata mĩciĩ yao maririkane rĩmwe mawĩra maingĩ nĩ maritũhaga Mwathani motungata waku na motungata wa mũciĩ no Ngai witũ wa matu-inĩ ũratwĩra atĩ rĩrĩa twahoya hinya kuma kũrĩ we Jehova nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania ndũgĩthamake gatũrũme ka Ngai ka ũthingu mũthamaki thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo ndũgĩthamake mũthamaki ona hĩndĩ ya ngoro citũ cinamĩte tũkarigwo tũkũrora na kũ Ngai ithe twagwĩta Jehova tiwe ũiguaga mũthamaki wa Isiraeli nĩ tũkĩrĩ haha Mwathani tũgĩkwĩrekereria Ngai tũtekũriganĩrwo nĩ bũrũri witũ rũcinĩ rũrũ wega Mwathani tũratũrĩte maru-inĩ Mwathani tũgũthaithaga nĩ tondũ wa ũtongoria wa mahinda maya Mwathani ũraririkana bũrũri wa Kenya na njĩra nene Mwathani ũratũma mabũrũri mothe Mwathani magĩe na ngumo ya kuga Ngai atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũthamaki Jehova ũgũtũũra naguo mĩaka na mĩaka we wĩ Ngai kĩhoti nĩ wambararagia mũthĩni ũkamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti Jehova ũkamwambararia na nĩkĩo Ngai ũrendire kwĩonania atĩ hinya witũ kana kwĩrutanĩria kana gũkĩra tene ona ũronania atĩ tondũ wa kuma kwĩ bamĩrĩ Jehova ciĩna hinya na igweta Ngai no ũroka nĩgetha wĩonanie Ngai nĩgetha ndũrĩrĩ ikũmenye nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũgũmĩire Jehova marotũrutire ũrutani mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrenda gũgũteithia Mwathani tũkiugaga tũrũme ka Ngai nĩ ũrathamakire Mwathani atĩ ona rĩu mũthamaki ũtongoria ũroirwo Mwathani nĩ tũĩ wĩna moritũ maingĩ mũno mamarigicĩirie Ngai nĩ tũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maramagucia na thutha nĩgetha Jehova matikona nĩ ũhotani wao atĩ nĩ matoretie no gũkũ ti guoko kwa mũndũ nĩ guoko gwaku Ngai gũkũ ti guoko kwa mũndũ kũramarutire ũrutani Mwathani atĩ ona tũraiguire Mwathani Jehova akiuga gũkũ ti hinya wa mũndũ tondũ ko kũraroragwo igweta Jehova Ngai ndangĩtuĩka wa gũthamaka na rĩu Mwathani reke tũtige kuona maitho maitũ tũmatige kuona president maitho maitũ matige kuona deputy maitho maitũ matige kuona Jehova ona magavana Mwathani no tũtire maitho maitũ na igũrũ tuge Jehova nĩ ũrathamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩrekereria rũcinĩ rũrũ tũkĩenda Jehova Ngai kũrutwo ũrutani mũnene nĩwe nĩ tondũ Mwathani ona moritũ-inĩ maingĩ mokaga gũtũruta atĩ we wĩ Ngai ũhotaga ona rĩu kanitha ũyũ Mwathani kũhota nĩ hinya waku nĩ tũĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũrwo nĩ hinya no we kĩgongona kĩa matu-inĩ warũgama wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ tũkĩrĩ haha Mwathani tũkĩenda kũigua na kũrĩ we Ngai gĩtĩkĩre gũthamaka tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya Jehova second service nĩ tũĩ Mwathani nĩ waruta wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa first service na rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ no ũkũruta wĩra ũngĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũkĩhingũrĩte ngoro citũ nĩgetha tũigue na kũrĩ we Ngai Mwathani tongoria Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ andũ aku Mwathani gĩkundi gĩkĩ kĩrũgamĩte haha Mwathani ti hinya wao na ti kwĩrutanĩria no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani ririkana ona praise team Mwathani nĩ marutaga wĩra mũnene mũthamaki wa gũkĩra kĩroko nĩgetha Jehova mathagathage ngoro ciao na rĩu Mwathani nĩ makoragwo na mawĩra mararuta Mwathani na rĩu Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ makĩrũgama mbere yaku tũma Jehova riri waku wonekanage Ngai rekĩo Jehova yothe matikeonage Ngai no hinya waku wĩonanagie magĩgũtungata makamenyaga ti tũhũ atĩ nĩ kũrĩ na irĩhi Mwathani na tene manokĩra Jehova nĩ kũrĩ na marĩhi wĩra manaruta Jehova nĩ kũrĩ na marĩhi Jehova akĩmatungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Mwathani mwega na mũtugi nĩ tũgũkira kĩrĩu Mwathani tũkĩrekereria kanitha ũyũ moko-inĩ maku Jehova nĩ tondũ Mwathani nĩ kũrĩ na ũtungata Jehova ũrenda kwarahũra thĩinĩ wa andũ acio matũraga maikarĩte itĩ-inĩ Mwathani nĩ twametia na nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ magũtungatĩre matige kuoherera iheo icio thĩinĩ wao no mareke iheo icio Jehova igũtungatĩre Mwathani nĩ twameta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ tũĩ ti wĩra wa mũndũ nĩ wĩra waku Ngai
Jehova ngoro ĩrahĩa igũrũ rĩa gũkũrutĩra wĩra waku ũromĩrehe nĩgetha andũ aku Jehova mohorwo mĩnyororo andũ aku Jehova acio matũraga nduma-inĩ matuĩke makũreherwo ũtheri-inĩ na rĩu kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrenda kũneana kanitha ũyũ moko-inĩ maku twamenya wega atĩ ona mahinda ma kũrũgama mbere yaku nĩ kĩama kuoete guoko gwaku Jehova kũrũgama haha mwathani kuoete guoko gwaku mwathani gũtũtigithũkania na maũndũ maingĩ mũno megũthiaga na mbere no watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũigue na kũrĩ we Ngai rathima mũndũ wothe ũingĩrire na mũrango ũyũ Ngai rathima ngoro ĩyo ĩinamĩte ĩrenda kũinamũrwo Jehova kũgerera kiugo gĩaku Ngai nĩ kũrĩ mekũinamũrwo kũgerera nyĩmbo cikũinwo Jehova nĩ kũrĩ mekũinamũrwo kũgerera mwathani wĩira ũkũrutwo nĩ kũrĩ mekũinamũrwo na kũgerera mũthamaki Jehova ona ihoya rĩrĩ mwathani nĩ kũrĩ mekwarahũrwo ngoro ciao ngomendaga gũtũhinyĩrĩria nĩgetha atũrute kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ no nĩ twaregana na mahinya make na twamũtũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatũrũme ka Ngai twahoya kuohorwo mĩnyororo yothe ĩtuohete mwathani nĩgetha tũmenyage gĩtũmi gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku tũtikaumage oro ũguo tũkire Ngai nĩ tũrenda gũkĩaria kĩrathimo atĩ nĩ kũrĩ megũkua Jehova ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ mekuma Jehova makuĩte ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrathamaka ti mũndũ wa thĩ mũthamaki rĩu twakĩrekereria harĩ we Ngai nĩ kũrĩ na mũtongoria wa gĩthomo mwathani twamũrekereria moko-inĩ maku Ngai twaregana na roho wothe wa confusion roho wothe wa distraction roho wothe ũka kũgucia mũndũ kũmwĩra meciria marĩa atigire na mũciĩ nĩmo twakinyangĩrĩria thĩ na twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu mwathani Jehova Ngai twerekereria guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ tũĩ kũrĩ kĩrĩa ũthagathagire ndungata yaku nĩgetha Jehova tũigue na kũrĩ we Ngai toro ũguo mwathani tũtikamuone oro ũguo Ngai no tuone ũnene waku Jehova tuone hinya waku mwathani nĩ tũkũhingũra matũ maitũ Jehova na ũndũ wa hinya wa roho mũtheru na nĩgetha Ngai witũ matu-inĩ ũtwarĩrie gĩtuĩke wa gũtwarĩria mũthamaki mwega na tũigue na kũrĩ ũrenda kuga Jehova na nĩgetha mwathani ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkĩrekereirie guoko-inĩ gwaku rũcinĩ rũrũ tukimenya ati ni kuri mĩciĩ tũtigĩte twoima kũikaro gĩkĩ nĩ tũkũinũka mĩciĩ tũtigire kuri ngĩtarĩ thayũ twamĩtĩria thayũ mwathani ona wiki ĩno Jehova ĩrorete mbere itũ mwathani twamĩrekererio guoko-inĩ gwaku gatũrũme ka Ngai reke biacara citũ ciagĩrĩre reke mĩciĩ itũ yagĩrĩre nĩguo tũrutaga ũboco tũgoka nyũmba-inĩ yaku Jehova gũkũgathana indo iria Jehova ũtũhete gĩcirathime mũthamaki mwega na ũrathime wĩra wa moko maitũ na rĩu twetiganĩria harĩ we nĩ tondũ tũĩ tũtikuma nyũmba ĩno yaku oro ũguo twĩtĩkĩtie Jehova nĩ watwĩkĩra maũndũ manene na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagwĩta na twagũcokeria ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Riverside District moke haha niguo tuinire mwathani na thutha ucio kwaya mukorwo mwehariria ni Inyuĩ mũgũcoka Riverside. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ta ũrĩa tũmo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho
muno kwaya itu tumahurire ruhi rungi ni ngatho muno Ngai athie na mbere kumuhe nyimbo ingi nyingi niguo muthie na mbere kumutungata Elder Titus egututongoria na kumbura witikio wa atumwo na acoke ahoere ciana na yuthi. Elder Titus turugamei. Siana, watoto kujeni, watoto kujeni. Kibieni. Saseni. Mambo. Good. Haya, kabla afike, kuna mtu akona wimbo hapa? Haya. Praise God. Praise God again. My name is Emmy and I have a song. I have a father who never ever faced me. I have a father who never ever faced me. Jesus is my father who never ever faced me. Rock of ages never ever faced me. I have a teacher who never ever faced me. I have a teacher who never ever faced me. Jesus is my teacher who never ever faced me. Rock of ages never ever faced me. Thank you. Tuwapigie makofi. A boy. Kijana moja uko hapa na unataka kusema kitu? Kuja. Sema vile ulisoma Sunday. Praise God. Praise God again. My name is Manuel Kirite and I have a song. Awesome God, mighty God, I give you praise. Awesome God, mighty God, I give you praise. Awesome God, I give you praise. I give you praise, for you are highly lifted up. Awesome God, you are highly lifted up. Awesome God. Thank you. Asante sana. Sunday mwingine ajifunze. Si ni mzuri? Haya. Tukubura witikio. Na tunadhani tutasoma tutakuwa tukisoma na Kikuyu sometimes. Si mzuri? Kwa hivyo leo tutasoma na Kikuyu. Indigenous. Naijua? Idiji? Haya. Naijua watoto hakuna hata nimenyamaza. Niangalie kama kunaye amesema kitu. Hakuna. Next Sunday ni nyinyi mtasema. Si ni kweli? Haya tuombe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, indo ciothe njega no hotani wothe mwega umana kuri Ngai. We niwe watumbire na tutura turi aku Ngai. Na ria watumbire ni waturirikanirie muturire witu muthamaki mwega ni wa ihinda. Na ni kuri uhoro wa guka gwaku na gumatha muthamaki mwega. Na ugitwira uthamaki uyu ni witu na ciana citu muthamaki mwega. Ciana ici watwirire no gituhe Mwathani nicio ciha kigongona-ini giki githeru muthamaki wa thayu.
twenda kurugama ithenya-inĩ rĩao mũthamaki wa tha tukĩenda kũhoya mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ andũ no makorwo nĩ mathiĩte na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ ĩgũtuĩka kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Tondũ wa wendo waku Mwathani nĩ tũkwenda kũhoya kũrekerwo mahĩtia mothe mangĩkorwo mekĩte Mwathani, ona marĩa ona ithuĩ twĩ ta aciari tũngĩkorwo twĩkĩte Jehova mwega. Tukĩenda kũnyiha na tukĩenda kũhoya kũrekerwo nĩwe mũthamaki mwega. Ngai we tondũ irathimi ciothe nĩ ciumana kũrĩwe na ndathimi iria ikinyanagĩra nĩ ciaku mũthamaki mwega. Twenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra ciana ici maũndũ marĩa mothe ireka irĩ cukuru-inĩ irĩ mĩciĩ-inĩ igĩthaka Mwathani. Kaigua matu-inĩ tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũthamaki wa thayũ. Tũragũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana nao maũndũ-inĩ mothe marĩkaga Ngai wa matu-inĩ ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Tũragũthaitha Mwathani ũmonekanĩre ikĩro-inĩ ciothe Jehova mwega. Tũragũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũmathengeria ũru wothe ũngĩũka mĩena yothe uma rũhuho Mwathani. Ngai wa matu-inĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana nao maũndũ-inĩ mothe magitĩre mũthamaki wa thayũ. Ũru ũngĩgoka Mwathani nĩ ũkamathengeria. Magĩthoma Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana nao Ngai ũmũgitĩrĩte no mamenyereire. Tũragũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũmathengeria mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩkoragwo gũkũ thĩ na nĩguo Mwathani makũre marĩ na hinya na makĩendagwo nĩwe Jehova mwega. Tũragũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũhingũra meciria mao kiumia gĩkĩ gĩroka nĩ megũcoka cukuru na nĩ megũthomithio maũndũ maingĩ Ngai. Mũthamaki mwega tũragũthaitha wĩtĩkĩre kũmaikũrũkĩria irathimo ciaku na nĩguo matuĩke a kĩambĩrĩria no ti a kũrigia mũthamaki. Thengio Ngai nĩ tondũ wao mũthamaki mwega ũtũũrĩro wao mũthamaki mwega. Ithuĩ twĩ ta aciari Jehova mwega twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmonekane no matongorie. Nĩ twenda kũmarathima na kũmaneana na kũrĩ Ngai na twamarathĩra motukũ marĩ na ũtheri mbere yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho. Na warimũ arĩa megũthiĩ kũmathomithia Mwathani twamaneana moko-inĩ mao Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mwĩto ũcio mwega wĩtĩkĩra kũmarathimo onao ona family ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho. Amen. God bless you. Mũgĩcoka tũthiĩ kũrĩa church school. Thank you. Nĩngũhoya youth wanarika ũkai haha mbere 35 downwards. Oko wĩ hau ũka haha tu 35 down. Mwĩkuo ai harakisheni ai wa energy ongezeni kidogo afadhali. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mliokuwa habari zenu? Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũhunjia Apostle Paul andĩkĩire mũndũ mwetagwo Timothy akĩmwĩra akiuga atĩrĩrĩ, let no one despise you because you are but set a good example. Bwana asifiwe sana. Let no one despise you. Wega ũguo reke mũndũ ũrĩkũ na ũrĩkũ ndagakũire tondũ wĩ but set a good example. Thank you. Nĩ tondũ wa hĩndĩ tũrarĩ nao amwe nĩ me cukuru nĩ megũthiĩ gũthoma. Others are in the secondary school. I think you have a candidates. Angĩ nĩ mũrĩ thĩinĩ wa TVET colleges iria tũrĩ nacio. But set a good examples. Twanyitana. In the morning service twĩranire atĩrĩrĩ, we have the sense of belonging. Nĩyo ndĩmĩtaga sixth sense. Sense of know yourself and God is going to bless you. Mwathani agocwo. Koguo rĩu tũkĩhoya ithuĩ tũta aciari tũngĩenda kũmũhoera maũndũ mega. Si nĩ kweli? But set a good example. Aciari reke tũrũgame tũhoe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, tembea nami Bwana,
tembea nami Bwana, tembea na Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ na ndungata ciaku, ndungata iria wĩrĩte atĩ cigĩe na hinya na icete example njega mũtũrĩre-inĩ. Nĩtwaibũra atĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana nao. Mwathani monekane no mamenyerere Jehova mwega, marĩ cukuru-inĩ, marĩ makolleges-inĩ, marĩ kũrĩa guothe maraikara mũtũrĩre-inĩ. Ona ũrĩa mahotete kuona mweke wa gũthũkũma mũthamaki wa tha, ona arĩa mahotete gũkorwo marĩ na families ciao, arĩa mareharĩria kũgĩa na mĩciĩ mũthamaki mwega, tembea nao Bwana, twarana nao mũthamaki mwega, tondũ nĩ ihinda rĩritũ rĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩa mũru shaitani amerekeire na maũndũ maingĩ. Ngai mũthamaki wa thayũ, Ngai twagũthaitha aya marũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, Mwathani ũtĩkĩra gũtwarana nao. Mwathani ũmathengerie ũru wothe ũngĩkorwo mokĩrĩire mũthamaki mwega. Reke magũrũ mao matikanaingĩre kũrĩa kwĩ mũũro mũthamaki mwega, no reke mathiĩ na ũhotani mũthamaki mwega. Mangĩkareherwo indo cia kũmathũkia Jehova mwega-rĩ, nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkamathengeria. Mangĩkagĩa na mũndũ ũkũmahĩngĩca mũthamaki wa tha-rĩ, Mwathani nĩ ũgaingĩra ho na wonekane Jehova mwega. Na tondũ waigire nĩ ũrĩ marathimaga na nĩ ũrĩ twaranaga nao, Ngai mwega aya twenda kũhoya ĩtĩkĩre kũmarathima. O harĩa magũrũ mao magakinya Jesũ mwega-rĩ, magatuĩka kĩrathimo Ngai mwega. Hingũra meciria mao marĩa marĩ cukuru mũthamaki mwega, mahe kĩoneki no mahe kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki. Na tondũ ũraigire itũũra rĩtarĩ na kĩoneki nĩ gũthira rĩthiraga, anake aya na airĩtu Mwathani, mahe cioneki iria ciumanĩte na kũrĩ Jesũ mwega. Mahumbe riri waku na ũhotani waku Ngai. Ithuĩ ta aciari na kanitha twenda kũmairigicĩria na rũirigo rwa thakame Jesũ mwega. Ngai ĩtĩkĩre twarana nao no mahumbe riri waku Ngai. Harĩa hothe magathiĩ Mwathani, reke makagĩa na ũhotani mũthamaki. Nĩ twenda gũkĩrĩra hinya wothe ũrĩa mũru shaitani, ũrĩa werekagĩra andũ ethĩ Jehova mwega. Twenda kũmwagithia kĩene igũrũ rĩa aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twaibũra aya nĩ ahotani, na twaibũra aya nĩ megũtooria, na twaibũra aya nĩ megũkorwo magĩte na riri mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩmonekane no mahumbe riri waku Ngai, makiumagara kiumia gĩkĩ arĩa megũthiĩ cukuru Mwathani, Jani Masters nĩ twamahoera njega, thabarĩ magathiĩ na kũthiĩ na gũcoka, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra. Ona marĩ cukuru-inĩ Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmahumba riri waku, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Nĩ wega mũno Elder Titus nĩ ũguo watũtongoria thĩinĩ wa kĩbindi kĩu. Tũmũcokerie ngatho na njĩra ya kũmũhũrĩra rũhĩ. Rĩu tũgũkira tũthikĩrĩrie tũgĩtangathĩrwo matangatho marĩa marĩ kuo, na ageni arĩa marĩ kuo manyitwo ũgeni nĩ registrar witũ Elder Samuel Mugambi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Ndenda hugukire ucio ũngĩ ũmwĩre wĩ wa mwanya. Ũkĩmũgeithie, ndinona wamũgeithie, mũgeithie. Rĩu twĩna rũtha rwa kũgeithania. Asanti. Ĩyo nĩ njĩra ya kũmũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na retired evangelist ndinona wageithia mũndũ ndũkĩngeithie. Asanti. Nĩ njĩra ya kũmũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩithio na Mwathani Jesũ Kristo. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani, na nĩ tũracokia ngatho twamuona na tũgakena tũgoka hamwe nĩgetha tũgoce Mwathani. Njugaga ũngĩũka wĩiki ũkore nĩwe wĩiki thĩinĩ wa kanitha ndũngĩigua wĩiganĩire, koguo ona mũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩo ndĩrauga nĩ wa mwanya na nĩ very important gũkorwo nĩ ũkĩte nĩgetha tũkanyitanĩra. So karibuni nyote, na ndeka ũguo handũ-inĩ ha LCC na handũ-inĩ ha parish minister.
Kũngĩkorwo wĩ mũgeni no twende ũrũgame nĩgetha tũmenyane. Labda wewe ni mgeni, unaweza simama ili tujuane. Okay, ithuothe tũrĩ enyeji gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ Riverside District na nĩ marutĩte wĩra mwega kuma first service nginya thaa icio no maratũtongoria na let's appreciate them. Thank you Riverside, thiĩ na mbere gũtungata Mwathani na irathimo no igũthiĩ na mbere kũmũkinyĩra. Next week nĩ tũgakorwo na Reri District, Ngai atũkinyanĩria, koguo Reri mathiĩ na mbere kwĩharĩria. Nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ makĩria na tũtinoga nĩ gũcokia ngatho tondũ nĩ tũmenyaga andũ nĩ mathĩkaga na njĩra ya kũrehe indo iria Ngai amahete, na nĩ twĩti indo ciothe mũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no part yake ya imwe iria Ngai amũhete mũkamũra mũgacirehe gũkũ nĩgetha cigocithie Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ mũrehaga offer tũrĩ Thanksgiving, first fruits ona tithe, na nĩ tũcoketie ngatho na tũreka ũguo handũ-inĩ ha OCC na handũ-inĩ ha parish minister mwamũkĩre ngatho icio. Na nĩ kũrĩ nginya mahũthagia nginya wĩra wa treasurer, makauga treasurer ndakũnoga agĩthiĩ kũ deposit bengi na njĩra ya kũrĩha na pay bill 856-157, na njĩra nginya kũrĩ marehaga bank deposit maka deposit direct into the church account. Koguo amũkĩra ngatho icio na Ngai wamwe athiĩ na mbere kũmũrathima. No tũracokia ngatho kũrĩ management ya Shakaina. Mũthenya wa ira nĩ marahotete kwĩharĩria na makagĩa na career day, na career day ĩyo nĩ ĩratagetaga ciana cia grade 6 standard 8 ona ciana cia form 1 to form 4, na twĩna report atĩ ciana nĩ irokĩte. Koguo nĩ twacokia ngatho kũrĩ inyuĩ aciari nĩ gwĩtĩkĩra ciana cianyu ciũke ciĩkwo career counseling na it was a success. Koguo nĩ tũracokeria ngatho management ya Shakaina. Let's appreciate Shakaina management, nĩ wĩra mwega mararuta na no mathiĩte na mbere gwĩciria ciana cia grade 6. Nĩ tũĩ ciarĩkia grade 6 mwaka ũyũ igũthiĩ gũ-transit to grade 7, na koguo nĩ maharĩirie JSS Junior Secondary School na ĩho ona rumu iria cirendekana ta cia music, rumu iria cirendekana ta laboratory, agriculture farms, mena cio ciothe. Koguo Junior Secondary School twĩnayo na nĩ tũhetwo marũa nĩ Ministry ya Education na nĩ magathomithio January. Kũngĩgakorwo gũtirĩ na any changes kana ũndũ ũgacenjia, ũndũ ũcio othe nĩ ũharĩrĩkĩte na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ tũrĩ na church school, arutani arĩa mathomithagia ciana citũ cia church school ona nĩ tũgũcokia ngatho nĩo. Mũthenya wa ira nĩ mararĩ na seminar kũrĩa PCEA Baraka, is it? Gũkũ church hall, ĩrarĩ gũkũ church hall, na nĩ tũramenyithio nĩ maratendete almost 24 or more, na wĩra ũcio kĩrĩ mwega. Nĩ marokĩte twĩragwo iron sharpens iron, toguo gũkĩrĩ. Koguo we thank those teachers for attending and let's appreciate them nĩ wa kwĩrutĩra na njĩra ĩyo nene. Koguo arutani itũ nĩ mararutĩire na nĩ marathomithirio na ũndũ ũcio kĩrĩ mwega. Mũthenya wa 2nd October arutani arĩa magakorwo magĩthomithia ciana citũ nĩ waya 6 years and below, Aris Jabi, Zipora Wabui nĩ magakorwo nao first service. Second service tũgakorwo na Esther Wajeri na Anne Gashugu. 7 to 9 years, ciana cia 7 to 9 years, first service nĩ Anthony Kirufi, second service Beatrice Jerry. 10 years and above, first service Vincent Kuria na second service Karo Mutegi. Tũrĩ hau church school marĩ ona appeal marauga matiganĩtie arutani a gũthomithia ciana cia Sunday school, na ngwĩciria mũthenya wa Sunday no twakĩhunjĩirio nĩ mũtungatĩri na tũgĩrwo magetha nĩ maingĩ no agethi nĩkĩ ni wachache. Gwĩciria wĩra ũkĩrĩ kuo mũingĩ na wĩra ũcio wa ciana cia church school nĩ wĩra witũ tondũ ciana icio nĩ Ngai ũtũrathimĩte nacio na nĩ igĩbatithio haha nĩ tũhĩtaga atĩ nĩ tũkũcirũgamĩrĩra na njĩra ya ũkristiano, na rĩu njĩra ĩmwe nĩyo ya kũmathomithia rĩrĩa magĩũka mũthenya wa Sunday. Aciari othe nĩ maharagĩrĩria ciana icio na igoka gũkũ, no ciagĩũka gũkũ imagine magoka magakora kĩrathi kĩna ciana 50 60 na mwarimũ nĩ ũmwe. Koguo twĩ na challenge ĩyo na nĩ itũ twamũkĩre challenge ĩyo twĩrutĩre. Nĩ tũramenyithagio nĩ patron atĩ kũrĩ andũ atatũ merutĩire already, but they are not still enough, we still want more.
koguo waigua message ĩyo ĩkũhutia forward your name na nĩ ũgũtrainwo na nĩ ũndũ mwega na twĩragwo kũ-interact na ciana icio nĩ kĩrathimo he hĩndĩ twathomaga psychology ũkerwo ũngĩhota in a week ta maita merĩ matatũ ũka-interact na ciana icio nini kwanza below 5 years ucoke interact na andũ arĩa akũrũ me harĩa 85 years you'll get a lot of wisdom. Interact with those people 80 to 85 years, interact with these young ones 0 to 5 years, you earn a lot of wisdom. Kugo no njĩra njega ũhetwo that opportunity. Church choir nĩ mareharĩria nĩ ũndũ wa kũgũra stationary microphone na mũthenya ũrĩa matanyĩte nĩ 30th October na no magũthiĩ na mbere gũkĩharĩria na mareharĩria nĩ ũndũ wa kũgocaga Mwathani koguo tugetĩkĩra kuma support mũthenya ũcio no tũrĩ na appeal atĩ during the first service ya mbere gũtikoragwo choir moĩkaine gũ-present hĩndĩ ya second service no ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega mũno koguo no tũgũ-challengeaga members arĩa matendaga first service atĩ no wega onao form a choir ya kũinagĩra Mwathani during the first service na ngwĩciria nĩ magũgĩteithĩrĩrio nĩ aya makĩrĩ ho nĩ members arĩa makwĩrutĩra nĩ tũĩ nĩ kũrĩ makwĩrutĩra na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega nĩ tũrĩ na fellowship head district iharĩirie fellowship mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ Birishiba district magũcemania gwa Catherine wa Njũgũ wa Mũnene na nĩ thaa 10 Tumaini district megũcemania kwa Mr. na Mrs. Mũthũngũ kana Jude na nĩ thaa 10 Bethsaida district magũcemania kwa Elder Agnes Degwa na nĩ thaa 9 Shalom district magacemania mũthenya wa Wednesday thaa 11 kwa Shosho wa Kĩmata Bethlehem district magũcemania kwa mama wa Irimũ na ikaraga next to Judea volleyball ball pitch kĩharo-inĩ gĩa volleyball pitch hau na nĩ thaa 10 Zion district magũcemania kwa Mr. na Mrs. Njoroge wa Abi Judea Avenue 9th Street Berea district kwa Monica wa Magata na ikaraga hakuhĩ kwa Evangelist Gatere na magũcemania thaa 10 district ĩgwĩtwo Riverside na fellowship yao nĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kwa Jane Wambui kana Wapati Riverside district fellowship yao kwa Jane Wambui kana Wapati na nĩ thaa 10 nĩ tũrĩ na information tũhetwo kuma thĩinĩ wa parish Ebenezer parish na tũrĩ na information maita merĩ ĩmwe nĩ ya boundary committee gwĩcia nĩ harĩ na mĩbango atĩ o mĩaka ũrĩa ĩrathianga nĩ kũrĩa parish nĩ ĩrĩtuĩka ya gwatũrwo hihi tuge na parish 2 kana 3 kũringana na ũingĩ wa andũ na nĩgetha services igĩkuhĩrĩria andũ koguo boundary committee nĩ magacemania gũkũ PCEA Mũkũyũ parish boundary committee mũthenya wa 8th October tarĩki 8 mweri wa 10 thaa 5 cia rũcinĩ arĩa no nginya ma-attend nĩ all elders one deacon per district na chairpersons aikundi koguo acio no nginya ma-attend aya angĩ andũ no ma-attend no acio angĩ no nginya ma-attend nĩgetha mĩbango ĩyo ĩthio na mbere nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa kũrehe services close to the people kana gwĩka devolution which the new term nowadays is devolution we devolve the services ũcio ũngĩ kuma parish itũ twandĩkĩirwo nĩ ũhoro wa ithurano cia kanitha nĩ tũramenya mwaka wa kanitha financial year ũthiraga September na tũgĩkinya October tũingĩraga mwaka ũngĩ koguo nĩ gũkoragwo na ithurano na ta mũtugo kanitha itũ tũthuranaga mwaka o mwaka na tukiugaga mũndũ akĩria mĩaka 3 ndũngĩgĩthurwo no nginya vacate that office nĩgetha mũndũ ũngĩ agĩũke ho koguo nĩ kũrĩ na ithurano ciaharĩrĩirio cia mwaka ũyũ cia kanitha na nĩ ithurano cia atongoria LCC na ithurano cia group officials a congregation na hamwe na parish na ithurano cia deacons koguo kwĩna ithurano icio 4 na tũhetwo ithurano icio igekwo
kuma tarĩki 16 mweri wa 10 nginya tarĩki 23 mweri wa 10, 16th to 23rd October. Atongoria a ikundi a parish nao ithurano cigekwo 30th October gũkũ PCEA Mũkũyũ thaa 8. Koguo ũndũ ũcio tũthiĩ na mbere gũkĩhoera nĩgetha kanitha ĩkĩgĩe na atongoria arĩa magĩrĩirwo kana arĩa Ngai akũheana. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio nĩ mũmemba wa kuma Birishiba District, na ngatho icio tũnengeretwo na njĩra ya kandi. Kandi nĩ weno to PCEA Mũkũyũ Church, na ngatho icio icoketio nĩ family ya Mr. na Mrs. John Murira Kamau nĩ ũndũ wa rĩrĩa mararĩ na gũtigwo nĩ mũciari, na makauga Ngai wa muoyo amũrathime nĩ wĩeni wanyu nĩ kũma support na mahoya manyu ona gũkorwo mwĩ hamwe, na nĩ macoketie ngatho na kĩheo kĩa 3,000. Let's appreciate that family nĩ ũndũ wa kũririkana gũgĩcokia ngatho. Nĩ tũrĩ na advertisement ya wĩra wa assistant chief, advertisement for vacant post of an assistant chief in job group F. Applicants are invited for substantially qualified person to fill the following post of an assistant chief in listed administrative unit: sublocation ya Mũgũtha, sublocation ya Theta, sublocation ya Mĩrĩma-inĩ, ciothe cirĩ Juja. Nĩgetha qualify ku apply KCSE ũkorwo na C- kana an equivalent qualification, mĩaka ĩkorwo nĩ 30 to 45, ũkorwo ikaraga sublocation ĩyo, good communication skill, wĩna certificate of good conduct na certificate in computer application skills. Application ĩyo apply kwĩ Deputy County Commissioner Juja Sub-County, na mũthenya wa mwisho wa apply ni 17th October 2022. Na apply ni kuandika in your own handwriting, giving full details of age, marital status, qualification, experience, na ucoke uihũrie duly filled PSC revised edition 2016 form iria no uhote ku download. Na ũngĩkorwo wĩ civil servant kana teachers kana employees a local authority, no apply, no channel your application through your head of department. Ũcio wĩra ũkĩrĩ ho, ona kanitha ĩno tũngĩkĩgĩa na assistant chief no wega, na we are equally qualified. Koguo let's pick up that challenge. Wa mũico nĩ kuga atĩ we are live on Facebook and we are also live on YouTube. Koguo service ĩno no ũmĩone thĩinĩ wa Facebook at PCEA Mũkũyũ Church, na no ũmĩone thĩinĩ wa YouTube, na no tũcokerie ngatho timu ĩyo ya communication tondũ no marathiĩ na mbere makĩadvancaga. Koguo you can have an online service, na ũhoro ũcio no wega wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũrĩ na ngatho ingĩ cicoketio na njĩra ya kandi, na ngatho icio tũcokeirio nĩ St. Paul Catholic Church Faithful. Tũraririkana kũrarĩ na mũthenya wa kũhingũra kanitha yao. We the congregants of St. Paul Catholic Church Mũkũyũ thank PCEA Church Mũkũyũ. We have the pleasure to express our sincere gratitude to you for your prayers, presence, and gracing our occasion during the opening and blessing of our new church. Thank you for sharing the significant day with us. God bless you. Yours sincerely, St. Paul Catholic Church Faithful. Gũcia macio nĩ mũtuma namo, Ngai wa muoyo amũrathime, tũkĩhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia na tũkĩhoera marĩa twagĩrĩirwo kũhoera. Asante. Asante sana wa registrar nĩ ũndũ wa gũtũthomera maũndũ marĩa me mbere itũ na njĩra tũkũigua. Rĩu tũgũtongorio na ũhoro wa kuoya iheo na gũcihoera nĩ elder
Catherine koguo tuthagathage iheo citũ. Bwana asifiwe. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ya kũgoca Ngai na kĩrĩa tũhete. Tũkũria deacons aitũ arĩa mekuo, tũteithanie kuoya ciondo ici na makĩrehe ciondo arĩa mena tithe, ngatho, first fruit, ihinda nĩ rĩrĩ, tũke tũhoe. Arĩa mena tithe, karibuni. Asante. Turugame. Rekei tuhoe. Baba, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku na tũkĩrĩambararia. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, watwarahũra, watũrehe nyũmba-inĩ yaku theru. Na rĩu Mwathani nĩ tũroka mbere-inĩ yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo ici ciarehwo nĩ andũ aku Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ aya metĩkĩrĩte gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai, atĩ nĩ marĩrehaga gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai. Twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtũre kĩ hamwe nao Mwathani, ũtwaranage hamwe nao Mwathani, ũmarathime mawĩra-inĩ mao Mwathani, ũrathime ciana ciao na maũndũ mothe Mwathani marĩa maumanĩte nao Ngai. Marigicĩrie na thakame yaku, nacio memenyi iria ciũkaga kwananga, tũretĩkia na tũkamenya atĩ nĩ ũkũmagitĩra kũrĩ cio Ngai. Na arĩa matamenyete Mwathani hinya wa kiugo gĩaku Ngai, twahoya ũmahe ũũgĩ Ngai, na mamenya thiri ĩno Mwathani, wega waku gũtũũra ũmaiganĩte. Twakũhoya na macio manini, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Tũkũrehe mũhothi witũ na tũkwambia mwena ũyũ. Karibuni sana. Twajie mwena ũyũ. Praise team.
nĩ andũ matikoherwo rĩ kana rĩ na ithuĩ Deacons. Turugame, turugame. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho o rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ ndũnogagio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ Mwathani no ũthiĩte ũgĩtwĩkaga wega. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ Jehova. O tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ciana ciaku Ngai. Twahoya ũcirathime ũciamũrania na iria ingĩ Ngai, cithiĩ cigagũtungate na wega waku wonekane, kiugo gĩaku kĩmenyeke Mwathani, na andũ aku matuĩke a kũhonoka Jehova. Na rĩu Mwathani nĩ tũrahoya ũtuĩke wa gũtũrathima na ithuĩ, ona Mwathani twĩ mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ-inĩ mothe Ngai. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai, twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda maya, ona tũkĩharĩrĩria kũigua kiugo gĩaku. Twahoya hinya waku, twahoya tha ciaku, twahoya kũhorera na gũikara wega-inĩ waku, na nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũkwaria hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mathoma maitũ nĩ Ruthi Kabogo na Maureen Ithiora. Ruthi Kabogo nĩ egũtũthomera ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 11 mũhari wa 18 nginya 25, nake Maureen atũthomere ibuku rĩa Mathayo 5:13 nginya 16. Ruth. Mwathani agocwo. Tũgũthoma gũcokerithia Maathani 11. Gũcokerithia Maathani nĩyo Deuteronomy 11 kwambĩrĩria 18 nginya 25. Namba arĩa mateithagio nĩ namba nĩ 232. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Tondũ ũcio mohoro macio makwa-rĩ, maigagei ngoro-inĩ cianyu ona maroho-inĩ manyu, na mũmohagĩrĩre moko-inĩ manyu, nĩguo mũtuĩkage kĩmenyithia marĩ ho, ona mũmekagĩre mathithi-inĩ manyu, nĩguo matuĩkage kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho manyu, na mũmarutage ciana cianyu, na mwaragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩiniĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa ũkirĩte. Ningĩ ũmandĩkage hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku na ihingo-inĩ ciaku, nĩgetha matukũ maku ona matukũ ma ciana ciaku makaingĩhio hĩndĩ ĩrĩa mũgatũũra bũrũri-inĩ ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa. O ihinda rĩrĩa rĩothe igũrũ matu-inĩ rĩgũtũũra rĩrĩ igũrũ rĩa gũkũ thĩ, nĩgũkorwo mũngĩtũũra mũrũmĩtie na kĩyo maathani marĩa ndĩramũtaara namo, nĩ ngĩmwatha mũmekage, na mwendage Jehova Ngai wanyu, ona mũthiage na njĩra ciake ciothe, na mũikarage mwĩgwatanĩtie nake-rĩ, Jehova nĩakamũingatĩra ndũrĩrĩ ici ciothe ciehere mbere yanyu, na mwĩgwatĩre kũndũ kwa ndũrĩrĩ nene na irĩ hinya kũrĩ inyuĩ. Kũndũ guothe kũrĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu-rĩ, nĩ gũgatuĩka kwanyu, nayo mĩhaka yanyu ĩkahakanwo kuma o werũ-inĩ nginya o Lebanon, ona kuma rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Farati nginya o iria-inĩ rĩa mwena wa ithũĩro. Hatikagĩa mũndũ ona ũrĩkũ
ũkahota kũmwĩtiria. Jehova Ngai wanyu nĩ agatũma mwĩtigĩrwo nĩ andũ a bũrũri wothe ũrĩa mũgakinya na mamakagio nĩ inyuĩ o ta ũrĩa amwĩrĩire. Ngai witũ arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Njĩtagwo Ruth Wanjirũ, na Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Mathayo. Mathayo 5 kamũhari ga 13 nginyagia 16. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:08. Tũthome. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nĩkĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. O ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Marĩtwa nĩ Maureen Gĩthiora, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ wega athomi a mathoma maitũ nĩ gũtũthomera na njĩra njega na twahota kũmaigua. Rĩu tũkũhingũra nyĩmbo citũ iria ngũrũ, rwĩmbo 185 na iria njerũ 185 na iria ngũrũ 188. Twĩte ũhunjia witũ. Tũrũgamei. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na hinya wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩgetha Ngai warie na ithuĩ. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkira tũigue mũgambo waku. Reke kiugo gĩaku gĩũke kĩhonie ngoro citũ, gĩtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na mũndũ wothe Ngai aime aiguĩte mũgambo waku.
Mwathani aime aũrĩtwo mũrigo ũrĩa wothe angĩkorwo akuĩte. Aime ena thayũ waku. Aime ena kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njuge ona niĩ ndĩ mwega, nĩ ndĩraraha wega no tugi wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ akoretwo Ngai mwĩhokeku, nĩ akoretwo andũgamĩtie, nĩ akoretwo ahotanĩire. Nĩ ndĩramenya nĩ kahinda twĩrĩgĩte nĩ kahinda njĩrĩgĩte kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda make marĩa aheanaga. Na njuge nĩ ndĩmwendete na nĩ misaga mũno gũka gũkũ tondũ nĩ ndathimagwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Apart from kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ ndathimagwo kanitha wa Mũkũyũ. Na koguo Jesu nĩ mwega, nĩ ndĩraraha wega wake. Itanathiĩ mũno nĩ ngwenda tũgũkĩte na mũtumia wakwa, no ndikũmwĩra okeha, no kũmwĩra tu arũgame awĩ kanitha tondũ rĩngĩ ona ngeria mũgambo no wage kũiguĩka. Okay, ena airĩtu hau anga nĩ maregire gũthiĩ Sunday school. No Ngai nĩ mwega, koguo nĩ twendete Mwathani, nĩ atuĩkĩte wega na agatũhotanĩra, nĩ tũraraha ũtugi wake. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩmwe Ngai nĩ akũheaga ndũmĩrĩri imwe cikaritũha na ũkaigua rĩngĩ ũka prepare kiugo kĩngĩ no Ngai agakũcokia oro hau. Na ngaiga the message ya mweri ũyũ kũringana na kanitha, mweri ũkoragwo wĩ wa Nedeni Sunday. Ũhoro wa gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai gũtwara kũndũ guothe. Na rĩu mweri ũyũ tũkaririkanio o mũkristiano nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ na korwo akĩhĩa kũheana ũhoro wa Ngai. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũtuĩka cumbĩ wĩna mũcamo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ cumbĩ. Na nĩ ngwaria maũndũ megiĩ cumbĩ na nĩkĩo kĩratũma Ngai atuĩte cumbĩ na agatuĩta ũtheri wa thĩ. Wa mbere njuge Ngai agĩkũmbanie nawe atũmbire nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nake kana tũgĩe na ũndũ tũraiga kũgĩa na a relationship nake. Na itanathiĩ mũno he mũndũ ũratwĩraga tũkeria ũhoro wa relationship. He mũndũ ũratwĩraga arutaga wĩra bengi, mũndũ agĩgĩũka endaga kuona mũnene wake. Na rĩrĩa endaga kũmuona nĩ okire akĩ-insist akiuga mũndũ ũcio nĩ tũwaine nake, nĩ mũrata wakwa wa kahinda kanene, nĩ tũwaine nake. Na nginya ona ũrĩa agĩetagĩrĩra ndũĩ wagĩthiĩ reception itherũ kĩamba ya gweterera nĩgetha mũndũ ũcio athiĩ kwĩ mũnene akĩmũrie kana nĩ akĩmũĩ. No mũndũ ũcio nĩ tondũ aigaga ũrĩa ena relationship nake ona ndetereire agĩthiĩ akĩanjia kwĩrwo agĩthiĩ kũingĩra. Na akĩingĩra itherũ wamenya kwĩ andũ mefunjo. Kanitha nĩ tũkoragwo na bunjo ithuĩ. Rĩmwe nĩ tũtuĩkaga impatient, ũgathiĩ handũ ũkona mũndũ nĩ aragũtera kĩ mahinda na rĩngĩ nĩ mũndũ ũrenda kuona. Rĩu mũndũ ũcio no mũno ũndũ ũrĩa aigaga nĩ amũĩ mũno, nĩ mũrata wake, mena relationship njega nake. Na akiuga nĩ arenda kũmuona na akĩ-insist. Na agĩthiĩ akĩingĩra ona atahetwo rũtha. Na njũĩ rĩmwe ihitwo anekora handũ waneka kaũndũ ta kau ũguo ũhoe Ngai akwohere. Koguo tondũ mũndũ ũcio aigĩtwo hau ena kĩ ena gĩtũmi. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ ũhoro wa relationship. Ũhoro ũngiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ tũwaine nake, nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa athire akĩingĩra kũu gũtiarĩ mũndũ. Gũtiarĩ kĩ? Gũtiarĩ mũndũ. No aigire nĩ mũrata? Handũ harĩa ndĩrenda kuga nĩ rĩrĩ. Mũndũ ũcio rĩ akuĩte ta mĩeri 3 yathirĩte. Rĩu ũyũ ndetereire kĩ atĩa? Na araiga nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno, nĩ amwendete ona ndarabatara atĩ gũtinda akĩ-introduce no. Rĩu athire aingĩrĩte no mĩeri 3 yathirĩte mũndũ ũcio nĩ ekĩte atĩa? Nĩ ahurũkĩte. Na mũndũ ũyũ mũrata wake ũcio mendũgũ mũno rĩ akuire mĩeri 3 na ndoĩ. Hey, ta rĩu gĩcirie ũhoro waku na Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa relationship na Ngai. Rĩngĩ wahota gũkorwo tugaga twĩna ngwatanĩro na Mwathani no twatiganire kĩ? Twatiganire tene. Na tũgatigana. Koguo ndĩraiga Ngai okire nĩgetha tũgĩe na a relationship nake kana ngwatanĩro nake. Nĩ wega wĩyũrie na nĩ ngugaga gĩthũngũ ũgĩe na stock taking. Ũrore rĩu ũhonokio wakwa tũkinyanĩtie hana Mwathani. Hihi nĩ tũtwaranĩte kana ndamũtigire na ngĩmweherera.
Rĩu tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo cumbĩ wa thĩ, nĩngwenda wĩcirie ũhoro wa challenge ĩrĩa tũra-challenge kana Jesũ akĩaria nĩ aririkanirie andũ, na hau igũrũ nĩ kwĩ ũhoro wa beatitudes. Akĩaria hau, ĩyo nĩ tũcokagĩra ũhoro wa the Sermon on the Mountain, si ndio? Na akĩaria ũhoro wa the beatitudes, atĩ gũkena nĩ ũrĩa mũthĩnu ngoro, gũkenya nĩ ũrĩa wĩnyihagia, maũndũ macio mothe. Agĩthiĩ hau mbere rĩu aroka akĩra andũ, inyuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Na akiuga cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gwĩka wĩkagwo atĩa? Na njuge hau niĩ nĩho haranditũhagĩra mũno. Tũra-represent ũthamaki wa Ngai atĩa? Rĩrĩa twagĩa ũhoro wa gũcemania na andũ-rĩ, what effect does our presence have on people? Ithuĩ we are Christians. We are the salt of the world. No ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ tũrehaga mũcamo kũrĩ andũ arĩa othe tũracemania nao. Kana presence yaku yũkaga mũndũ akona thĩna nĩguo weka atĩa? Woka kĩgio gĩtango, andũ matiugaga ũguo. You know, as a Christian, atĩ mũndũ ona agĩkwĩra ũmũhoere, tondũ nĩ aramenya mũndũ ndangĩkwĩra ũmũhoere, tondũ nĩ aramenya ndũngĩmũhoera. Tiguo. Mũndũ ona ndangĩkwĩhoka ona akwĩre thiri yaku, tondũ mũico wa ũhoro ũgũthiĩ gwĩka atĩa? Ũgũthiĩ kũmũcambia. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũtuĩka cumbĩ. Cumbĩ wĩna kĩ? Wĩna mũcamo. Cumbĩ mwega wĩna mũcamo. Na rĩu wa mbere nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa bata wa cumbĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gĩtarĩ na cumbĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩ warĩa tũnyama tũu wendete, nĩ ũrĩ warĩa gatarĩ na cumbĩ? Kana hihi nĩkĩ gĩũkaga ũru gĩtarĩ na cumbĩ, elder? Ona irio nĩ ũreciria citarĩ na kĩ? You know, nĩ kĩndũ ona ti kĩndũ kĩnji, ona cingĩkorwo cirugĩtwo cigekĩrwo kĩ? Gĩtarĩ na cumbĩ gĩtirĩ kĩ? Mũcamo. Tamenyai ũhonokio witũ no ũkorwo hihi ũhana ũguo. Andũ matũrora magatuona kĩndũ kĩu wonaga ũguo gĩtarĩ na mũcamo, tũgakorwo tũhana ũguo. Nĩkĩo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũtuĩka kĩ? Cumbĩ. Na cumbĩ nĩ cumbĩ wĩna mũcamo, nĩgetha tũrũgamĩrĩre ũhonokio ũrĩa Ngai atwĩtire. Ngai ndakũhonokirie oro ũguo. Na tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa gũthiĩ Nedeni, tũraririkanio ũhoro wa kumagara gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai. The reason why mission ya Ngai ĩrĩ na bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ ngwaragia ũguo. Ngai akũmbire mũgĩe ngwatanĩro nake. Na njuge the mission of Jesus Christ nĩ ramata kũrĩ we ũhonokete, we wĩĩtaga mũkristiano. The mission of Jesus Christ nĩ ramata kũrĩ we. Nĩ tondũ ũndũ ũmwe wa mbere nĩ atĩ Ngai ndegũka gũkũ thĩ, Ngai ndegũka gũkũ thĩ ahunjĩrie andũ. Jesũ nĩ arutire wĩra wake na agĩkua mũtharaba-inĩ akĩruta igongona rĩmwe rĩa kũigana, nĩgetha ithuĩ twahonoka tũcoke tumagare tũthiĩ tũhunjĩrie andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mahonoke na moke nyũmba-inĩ ya Ngai. Tera mũndũ ũcio ũngĩ ũriganĩtie nake, Ngai nĩwe acũthĩrĩirie. Tondũ Ngai nĩ arutire wĩra wake kĩ? Mũtharaba-inĩ. Ngai nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Rĩu we nĩwe Ngai aracũthĩrĩria ũkinyĩre ayuthi acio matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe. No rĩmwe nĩ tũtuĩkaga Kristiano tũgatuĩka desperate. Even in our comment nĩ andũ magivĩte up. Andũ magĩte kĩ? Kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ Ngai aracũthĩrĩria tũtuĩke the ambassadors a kingdom yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tugakiuga nĩ gwatuĩke ũguo, anake aitũ nĩ manyuire njohi na nĩ manyuire bangi. Koguo we are desperate. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa? Ũngĩkĩka. Mĩciĩ itũ nĩ yagũire, koguo nĩ kĩ? No Jesũ nĩ athirĩte hinya. Hinya wa mũtharaba ũrĩa wathire harĩa Calvary, hinya ũrĩa wa kũhonokirie ũrĩ oho na wĩho. No Ngai nĩ arabatara mũndũ ũkwarahũka athiĩ akahunjie kiugo gĩake. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ riugĩte atĩ nĩ njitĩrĩirio maguta ndware ndũmĩrĩri arĩa arwaru njĩke atĩa? Ndĩmahonie. Arĩa mena ironda njĩke atĩa? Na nyanĩrĩre mũthenya wa favor ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. He maũndũ matarĩirio in the book of Isaiah. Praise the name of the Lord. But we Christians twĩna guoya. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai ndatũhete roho wake wa guoya, atũhete roho wa ũcamba. No ithuĩ nĩ tũgĩte na guoya. Ona mũndũ ndangĩrũgama akuoti kiugo kĩa Ngai. Ona nĩ twĩtigagĩra nginya kũhoera andũ. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Twanetigĩra. Nĩ tũtianetigĩra. You know, it is not your work to heal. You only need to offer a prayer.
to God. Bwana Yesu asifiwe. Ti wĩra waku wa gwĩka atĩa? Wa kũhonania nĩ kwa Mwathani. No nĩ wagĩrĩirwo gwĩta Ngai, Ngai ũka wonekane in this situation. Praise the name of the Lord. But we exercise faith. Every day, kana every Sunday, toka confess in our Apostles' Creed. Nejeteketie Ngai the mwene, Mũmbi wa igũrũ, na ngetĩkia mũrũ wake, Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩ twĩtĩkĩtie, wĩtĩkio ũcio rĩ, nĩ tũrutithagia wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkio ũcio wa gwĩtĩkia Ngai rĩ, nĩ tũrutithagia wĩra. Na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga guoya Ngai no nginya aratwĩra nĩgetha tũgĩe na taste, no nginya tũngĩeheria ũhoro wa kĩ? Wa guoya. Tondũ Ngai ona ndendete kĩ? Iguoya. Nĩ mũraririkana rũgano rwa andũ arĩa mathire kũrũa. I don't know, is it Jehoshaphat? No. Arĩa mathire harĩa rũĩ-inĩ na mambire kũũrio okorwo wĩna guoya, we ĩka atĩa? Koguo Ngai ndendaga kũrutithania andũ na iguoya. No tũngĩmenya hinya ũrĩa Ngai atũhete, tũngĩmenya wathani ũrĩa Ngai atũhete, no twarahũke tũhunjie kiugo kĩa Ngai no camba no rũme. Tondũ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthigari rĩ, ona angĩkorwo ena kamwĩrĩ gaceke atĩa rĩ, arũgama ũguo, ona korwo nĩ kĩrori kĩrĩa kĩa magũrũ maigana, ciothe arũgama oya guoko na igũrũ ũguo, nĩ tondũ wa crown nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo, ngari ciothe cigeka atĩa? Cikarũgama. Ti tondũ wa hinya wake, no nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ekĩte atĩa? Tereke ndĩmwĩre nĩ tũhetwo hinya nĩ Mwathani, nĩ tũhetwo wathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũra exercise hinya ũcio tũhetwo nĩ Ngai, wathani ũcio tũhetwo nĩ Ngai. Rĩu cumbĩ tũkĩũrora ũguo rĩ, wa mbere cumbĩ nĩ ũpreservaga, ndirageria gũcaria kiugo gĩa Gĩkũyũ, nĩ kũgirĩrĩria kĩndũ gĩtigeke atĩa? Gĩtigathũke. Nĩguo cumbĩ nĩ ũhũthĩkaga ũkagirĩrĩria kĩndũ gĩtigathũke. Twarora ũguo mĩciĩ itũ ona kũrĩa tũraikara, maũndũ maingĩ nĩ makoretwo mahanĩkĩte oro ũguo, gwakorwo gũtirĩ na thayũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ararora to preserve mĩciĩ itũ, to preserve ciana citũ, to preserve bũrũri witũ. Hallelujah. Ngai gũtirĩ andũ angĩ megũka, nĩ ithuĩ Christians. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai. We take our positions. Hallelujah. Twĩhande na tũrũgame, and the battle belongs to God. Hallelujah. We tiwe ũrarũa, Ngai nĩwe ũreka atĩa? Ararũa. Aranabatara mũndũ willing, na mũndũ wĩheanĩte, na mũndũ ũrerekereria harĩ we. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga ũhoro wa gũtuĩka cumbĩ, wa mbere nĩ wagĩrĩirwo kũ preserve. Are we together? Kũgitĩra maũndũ matigathũkane. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, cumbĩ nĩ ũrehaga flavor, nĩ ũrehaga kamũcamo kega. Bwana Yesu asifiwe. Weri, no mũthĩ nĩ ngwaragia ũhoro wa our actions na tũnua tũrĩa tumana kanua-inĩ gaitũ. Hawi, rĩrĩa ciugo iria ciraima kanua-inĩ gaku rĩ, nĩ cirarehe mũcamo. Nĩ mũruge nĩ mũcamo kana abanjĩra ciugo cia Gĩthũngũ. You know, tarimwe nĩ wana tũirio tũkĩrugwo twega. Ithe hatirĩ kaũndũ ka kũgucagĩrĩria. Praise the name of the Lord. Na kiugo gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ ithuĩ tũhonokete, tũrutaga mũcamo mwega, you know, kaũndũ kega, andũ nĩ attract andũ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Now I want to ask you, ũrĩa waragia rĩ, ũrĩa wĩkaga rĩ, no ĩgucĩrĩrie mũndũ ende ũhonokio waku. Praise the name of the Lord. Mũndũ no erirĩrie mĩario yaku atĩ nĩ tondũ wa kũhonoka. Bwana Yesu asifiwe. Ti tondũ wa kwaria, tondũ no ĩkwa andũ rĩrĩa wekora handũ, warora handũ haha na fulani rĩ, ũgakĩona haha nĩ ngwaria wega, na ũira wa mo ũngĩkoraga kona kangĩ ahota kũruta ciugo rigwo kane. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũruta ciugo iria ciraima kanua-inĩ gaku, cigakorwo nĩ ciugo cingĩrehe andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai ũguo nĩguo araiga, tondũ cumbĩ ũcio araiga, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tĩte ũthamaki-inĩ wake, tũkorwo nĩ tũragucĩrĩria andũ arĩa angĩ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ciugo citũ na mĩkĩre itũ na mĩarĩrie itũ yonanagie Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Salt nĩ heanaga mũrukĩ ũcio, mũcamo ũcio mwega, na mũcamo ũcio mwega andũ makerirĩria gũka kũrĩ Ngai. Ũhoro wa cumbĩ nĩ ũhonagia, na nĩ ngũtaragĩria ngaiga rĩrĩa twarĩ anini, kĩronda ũngĩagĩire nĩ gĩkĩragwo kĩ? Gĩkĩragwo cumbĩ nĩkĩ?
nĩ ũgũkĩrara kwa kidogo no nĩ gĩkĩragwo nĩgetha gĩkĩ atĩa kĩũme nĩ kũma kana nĩ kũhona ciothe koguo cumbĩ nĩ ũhonagia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arakwĩra we ũtuĩke mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũhonia. Na ndĩroiga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ amwe ngugaga kĩroko ngugaga atĩrĩrĩ andũ amwe effect ciao rĩ effect yaku nĩ ya kũhonia kana nĩ ya gũ-sickening. Nĩwona kũrwaria atĩ nginya na mũndũ no mwĩre kĩũndũ aigue ta erire ona aciarirwo nĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ na andũ moraganaga na ti kũragana na gũthiĩ gũshoot mũndũ kana gwĩka ũndũ nĩ kũragana na kiugo kĩrĩa kĩraima kanua-inĩ gaku. Koguo the effect ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nayo as Christians nĩ ũhoro wa kũrehe healing. Praise the name of the Lord. Andũ aingĩ me hopeless, andũ aingĩ nĩ morĩte na mũndũ aroka kanitha-inĩ agĩe na thayũ. The kanitha-inĩ ĩrĩa twĩ nayo rĩ mũndũ no oke piũ acemanie na Ngai, mũndũ no oke piũ aigue mũgambo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No arie kiugo kĩrathime mũndũ na kĩmũtware mbere na kĩmũikie mũno mĩaka mĩingĩ. Maũndũ marĩa waragia rĩ, do you encourage or do you discourage? Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ngugaga mũndũ no akwĩre wĩhumbĩte wega no kara icio niĩ ndiendete. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ manguo ĩyo nĩ smart na nĩ wĩhumbĩte wega no niĩ ndiendete kĩ. Rĩu weka atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ ũrera mũndũ ũcio kana ona nĩ ngũheanaga example ya gũkũ nĩ twathomerwo wega na kĩoneki gĩa kanitha na maũndũ marĩa tũrona gũkũ ciana cigoka cigakorwo environment-inĩ njega ya gũthomithio wega na makamenya ũhoro wa Ngai. No mũndũ ũngĩ ũrona irathi iria cia mabati nĩcio no iguo mũronire mwĩke. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Twĩ hamwe kanitha. Rekei ndĩmũ challenge mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai atũteithie kwarahũka na kũrũgama nĩgetha twĩyaũre mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte. Na thĩinĩ wa kiumia I don't know nĩ kiumia gĩa kerĩ kana gĩa gatatũ kwĩ hĩndĩ mwaririkanagia ũhoro wa kwaũra kũrehe mĩrigo ĩrĩa yothe kũrĩ Mwathani nĩgetha ũtuĩke cumbĩ mwega. Ndũngĩtuĩka cumbĩ mwega ũkuĩte mĩrigo, ndũngĩtuĩka cumbĩ mwega ũkuĩte mũhunjia, ũkuĩte elders. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrabatara kwĩyaũra mĩrigo ĩyo yothe ũtitikĩte nĩgetha ũtuĩke cumbĩ wĩna mũcamo, nĩgetha we wathiĩ handũ andũ makaona na Ngai na makaigua Ngai, makona Ngai thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Cumbĩ nĩ kupurify gũtheria nĩguo ndĩrenda kuga. Praise Jesus. Cumbĩ nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũtheragia. Koguo onawe wĩho nĩgetha maũndũ marĩa kũrĩa kwĩna nduma tondũ tũrerwo nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ ũgatuĩka we nĩ ũrarehe ũtheri. Bwana Yesu asifiwe. Ona nduma twĩtĩtwo ũguo nĩgetha tũtuĩke ũtheri kũrĩ andũ arĩa me nduma-inĩ na ona tũkũhunjia na tũnua twitũ nĩguo ndĩraiga. Ona ũrĩa wĩikaranagia okorwo nĩ ũrutaga wĩra wĩ manager, wĩ ndagĩtarĩ, wĩ karani, wĩ mathabu marĩa ũtaraga ukorwo nĩ ũronania Mwathani tiga gũigaga ceki ya mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. There was a time ndaiguĩte ngĩfrustrate mũno na nĩtandamenaga accountants. I remember he handũ twacapraga indo na my brother na rĩu wathiaga ũgakĩrwo gĩre ceki mũthenya ũyũ wathiĩ ũkerwo he mũndũ ũmwe na nĩo megũkũhũrĩirio gĩre ũkerwo he mũndũ ũmwe wĩkĩte atĩa ũtigarĩte ũgacoka ũgathiĩ ona aroka afternoon. No we ĩkoguo eterera ndukũ igĩrĩ tondũ no oke kana age gwĩka atĩa na no ũkũhũrĩte thimũ njĩke atĩa ngĩre. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ndĩmendete. All the accountants in the house, I love you. Praise the name of the Lord. But you know how people frustrate others. Si ndio? We nĩ ũramenya you are in a position na Ngai nĩ akũhete hinya and you are supposed to gũkorwo wĩ cumbĩ mwega. Office ĩyo ĩtarĩ reception njega atĩ wa mbere nginya ũthiĩ ũrĩa mũndũ ndiĩ kana wanathiĩ handũ ũkarorwo ũkarigwo kana nĩ ũkuga ũrĩa ũkwendaga kana nĩ gũcoka ũgacoka. Ona rĩmwe wanathiĩ handũ nginya ũkainũka ũkaiga ũngĩkorwo nĩ kũu ndathiĩ reke njĩke atĩa reke thiĩ ndĩhe cuguri ngathiĩ ngacarie maũndũ mangĩ. Christians Ngai aratwĩra tũgĩtuĩka cumbĩ o kũrĩa guothe ũraruta wĩra Ngai ageka atĩa akonekana. Okorwo wĩ ndagĩtarĩ Ngai eke atĩa onekane. Andũ manekĩrĩrwo bill. Ndanaigua mũndũ ũngĩigaga andũ makĩaria agakiuga rĩu rĩ kaproti ndĩ nako nĩgetha kambate bũrũhe ĩmwe
ndona mũrwa na andũ aya mena Christian names ithe ndũgũkĩgerera haha he mũhunjia ũgagĩũka gĩthiĩ kĩrathi ũgeka atĩa ũgakĩbatithio getwo Bwana Yesu asifiwe no nĩ wona an opportunity handũ ũrĩa kĩrĩa Ngai etu akũhete na kĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa ũgateka kĩ mũgũnda ũkendia rĩera ũkĩmenyaga ti kĩ na nĩ ũramenya Bwana Yesu asifiwe ukabea false witness ukahenania pio na uyo a Christian Bwana Yesu asifiwe maundu maya nimo Ngai ararora agatwira no nginya tutuike cumbĩ wĩna kĩ niĩ nĩ nyendaga kwĩra ũhoro wa andũ ma tondũ no nyende tũgacemania mũciĩ wa igũrũ Bwana Yesu asifiwe hallelujah kiugo gĩkĩ kiuga you shall know the truth and wamenya manegeka atĩa rĩu Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ cumbĩ ũgĩe na mũcamo Bwana Yesu asifiwe tondũ what will happen rĩrĩa cumbĩ waga mũcamo nĩ gwĩka wĩkaga atĩa ũteagwo ũkarangĩrĩrio tondũ ndũrĩ na ũteithio rĩngĩ hihi ngũrie atĩrĩrĩ ũhonokio waku rĩ ũrĩ na ũteithio kũrĩ mũndũ ũngĩ Bwana Yesu asifiwe kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ let me tell you the truth kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ũhonokio waku rĩ wĩna value ũngĩhe mũndũ ũngĩ andũ no merirĩrie gũka kũrĩ mwathani nĩ tondũ waku we position ĩrĩa yothe Ngai agwĩkĩrĩte rĩ nĩ ũmĩhũthĩraga kũgocithia Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa wothe ũreka wĩke ta ũreka nĩ ũrekera ũ mwathani ũkĩina rwĩmbo wĩine torainĩra mwathani ũkĩendia mĩgũnda wendie torenderia kĩ in fact imagine ta nĩ Ngai ũrenderia ũkĩenderia mũndũ ũcio ũngĩ imagine nĩ Ngai ũreka atĩa Ngai no mũkoni tondũ nĩ arakĩmenya Bwana Yesu asifiwe ũgĩtara mathabu ũtare mathabu tarĩ Ngai ũreka atĩa ũreka ũkĩaria mĩeri yothe rĩ ũkwaria warie ta atĩ tarĩ Ngai arũgamĩte hau mbere yaku arakuona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũteithie praise the name of the Lord ngũrie atĩrĩrĩ your actions na ciugo ciaku rĩ are they sweet or bitter praise the name of the Lord nĩ maũndũ me bitter kana nĩ sweet hallelujah Ngai nĩ aragĩtwĩra ũhoro wa gũtuĩka taste ũkorwo we nĩ ũrarehe gĩkeno nĩ ũrarehe thayũ ũcio Ngai aheanaga na nĩ ngugaga atĩrĩrĩ ũhonokio ti mũboeku ũhonokio ti ũkombo ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake ũhonokio ti ũkombo Ngai ndakuire mũtharabai-inĩ atũkuithie mĩrigo ĩra mũndũ we no ko nĩ wokuĩte mwĩre we nĩ wokuĩte Bwana Yesu asifiwe we nĩwe wĩkuithĩtie mũrigo na Jesũ nĩ amĩaũrire kĩ rĩu ũkue elder ũkue deacon wa district nĩ wakua Sakaina nĩ wakua nyina wao nĩ wakua deacon Bwana Yesu asifiwe wakua mũtungatĩri weigĩrĩra mĩrigo yothe waremwo nĩ kuona Ngai we woka ũrona ũ Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke cumbĩ wĩna kĩ wĩna mũcamo kũrĩ andũ makuĩte nginya maũndũ ma 2001 praise the name of the Lord kũrĩ andũ makuĩte maũndũ ma 19 praise Jesus maũndũ macio mothe Ngai aratwĩra twĩke atĩa nĩgetha tũgĩe na mũcamo andũ by the way let me tell you andũ na matiendaga ũhonokio nĩ tondũ witũ can I tell you the truth andũ marora mũtũrĩre ũrĩa ũraikara ũrĩa waragia na ũrĩa wĩkaga ona matingĩrirĩria ũhonokio Bwana Yesu asifiwe no ndiraiga ti gũkũ niĩ ndiraria ũhoro wa gũkũ nĩ tũmenyanĩte na mwathani na tũcumbĩ wa ma no rĩngĩ ũhonokio waku ũrĩa wĩikaraga mũndũ akaiga okorwo ũhonokio nĩ wa ng'ania kaba njikare kĩ ũguo hana ona kũrĩ andũ monaga niĩ ona ngĩrĩ mũhonoku kũmũkĩra niĩ ona ngĩrĩ mwega kũmũkĩra tondũ nĩma ndũrĩ wĩ cumbĩ yes no we nĩ kũrangĩrĩrio ũreka atĩa ũrarangĩrĩrio Bwana Yesu asifiwe Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a kũrehe sweetness kũrĩ andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ waria kiugo kĩmwe ũguo gĩkahe mũndũ nĩ kwĩragwo he kiugo kĩngĩcenjia mũtũrĩre waku tiguo waria kiugo kĩmwe wĩ mũkristiano
And we have authority. Tukoragwo na wathani. Na neke ndĩmwĩre ngoma nĩ ũkaga gatũhenia. Ũkaga kũmenya as a Christian ciugo iria ũkĩaria. Ona rĩmwe ndũrabatara kuona tondũ wĩtĩkio ti maũndũ marĩa tuonaga. You can just exercise wĩtĩkio waku na one maũndũ magĩkĩka. Bwana Yesu asifiwe. No rĩmwe nĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ. Tũgakorwo nĩ twetũkanirie mũno ona honokio witũ. Rĩu tumenyekanagia wega. Gũtikĩmenyekanagia nĩ mũhonoku. Rĩmwe kara ĩmwe nĩ ciumaga wega. No ingĩ cikaga gwĩka atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Cikaga kumĩra wega. Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke the effect ĩrĩa tũretuĩka agũkinyĩria andũ arĩa angĩ. Ĩkorwo nĩ ya kũhonia, ĩkorwo nĩ ya kũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ĩkorwo nĩ ya kũũmĩrĩria, ĩkorwo nĩ ya kũrehe thayũ, ĩkorwo nĩ ya kũrehe wĩiguano. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ maũndũ maya nĩmo Jesũ okire gwĩka mũtharaba-inĩ. Ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ, you must be a living testimony through your words and your actions. Wĩira ũratũũra, a living testimony. Bwana Yesu asifiwe. We are witnesses. Ithuĩ tũreira atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia. And I know each and every one of you, you have a story. Ya ũhonokanio wa Ngai. Atĩ Ngai nĩ akũrutire from point A agĩgũkinyũkithia hau hangĩ. Na no bear witness uge atĩrĩrĩ, ũrĩa ndahanaga tiguo hana. Na ũhonokio nĩ ũnjĩkĩire ũguo. By the way, andũ marenda that testimony. Praise Jesus. There is power in your testimony. But how many people must share testimonies? Praise Jesus. Ndanathiĩ nginya district ũgakora kũrerwo he mũndũ wĩna wĩira. Ũkerwo he mũndũ wĩna kĩ? Ũgakorwo gũti? Ĩratwĩra atĩa as Christians? Ithe hatirĩ na thĩna. That means tũtikoretwo na experience na Ngai. Tondũ once you encounter with God, na wahoya, na wa exercise your faith thĩinĩ wa Ngai, no ũhote kũruta wĩira. Mwathani, kiumia gĩkĩ ndĩrathire handũ fulani, ndĩrona ũndũ fulani, na Ngai nĩ arahatũrire. Ndĩrarĩ mũrwaru, Ngai areka atĩa? Arahonia. Nĩ kaũndũ karandindĩkĩte mũno, na ndĩrahoya Ngai, Ngai arahatũra kuma kĩ? The testimony. We are witnesses. Rĩu hihi nĩ tũrakĩbatara tũharũkĩrio mwaki, o torĩa waharũkĩire arutwo, nĩgetha twarahũke tũtuĩke cumbĩ ũcio wĩna mũcamo. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ wĩira ũrarutĩka wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Ngai atũrora ũguo, nĩ twagĩrĩirwo gũ create thirst. Praise the name of the Lord. Ndiĩ kana wanarĩa na cumbĩ, ũngĩrĩa irio cina cumbĩ mũingĩ-rĩ, waiguaga atĩa? Ithe ndũroragĩrwo. Nĩ ũiguaga nyota. Na andũ magathiĩ gwĩka atĩa? Kũnyua maĩ. Tondũ nĩ ũraigua kwĩna kĩ? Kwĩna nyota. Koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, maybe ndũkamĩtake in a positive, in a negative way. You take it in a positive way. Atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũ create thirst. Nyota ya andũ atĩ no manyotere kiugo kĩa Ngai. The way we serve God. Ũrĩa tũreka ũtungata witũ, tũga create thirst. Atĩ andũ makaigua nĩ ma nĩ ngwenda gũka thĩinĩ wa kanitha wa Mũkũyũ njemanie na Ngai tondũ Ngai nĩ akoragwo kuo. Ndikwenda kũ miss the session ya praise and worship. Praise the name of the Lord. Because through the praise, nĩ njiguaga Ngai akĩni minister. Praise the name of the Lord. Ndikwenda kũ miss andũ makĩgoca Mwathani. Ona kwaya ĩkĩina, tondũ rĩrĩa kwaya ĩina, ngoro yakwa nĩ yambararagio nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndiĩ no create thirst. Atĩ mũndũ no erirĩrie kwenda kũmenya. You know, rĩmwe ũthomete kiugo kĩa Ngai ũkagĩa na ũtaũku no ũkaguũkĩrwo. Atĩ mũndũ aigua wamwĩra kaũndũ-rĩ, akwĩra ona no nyende tũgĩe time nawe. Njigue, nyende kũigua ũhoro ũcio wega. Praise the name of the Lord. But do we share the word of God? Do we talk to other people and tell them the love of Christ? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuuga nĩ ũhoro wa wendo. Wendo. Ona Yesu asifiwe. Wendo wa Mwathani. Unconditional. Wendo. Nĩ ũrashare wendo wa Kristo. Ũrĩa akuire harĩa mũtharaba-inĩ. Atĩ mũndũ ũcio no wende gũikarania nake. No wende kũmũkuhĩrĩria. No wende mũtwarane nake na karũgendo. Tondũ harĩ na ũndũ special wĩ thĩinĩ wake. Nĩ mũndũ ũcio nĩ mwendani. Praise the name of the Lord. Barĩmwe andũ matũroraga ũguo andũ arĩa tũhonokete. You know, akorora ũguo nginya ũkarigwo. Ona ndũmũhĩtĩirie. No rĩngĩ Bwana Yesu asifiwe. You know, ũgakorwo wendo wa Ngai ũcio wa mũtharaba-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ wendo nĩ ũkavaga a multitude of sins. Atĩ wendo nĩ ũkavaga kĩ? A multitude of? Wendo nĩ ũkavaga mehia.
wendo ũcio tu ona mũrĩu ũcio nyuĩte akarĩo piũrĩ tamenya ona maũndũ mangĩ ona ndũrabatara kũmwĩra maũndũ maingĩ arabatara kuonio tu wendo kũrĩ andũ matarĩ mamenya wendo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao no arabatara kuona ũkristiano waku na wendo ũrĩa ũramuonia ona no mũwini ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Cumbĩ ũgĩe na mũcamo wa wendo, rekei twendane na mũkĩnyite wega ngĩaria ũhoro wa wendo. Ndĩraria ũhoro wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkiuga mũhunjia nĩigire twĩke atĩa? No ti gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndaria wendo wake, wendo wa mũtharaba harĩa igũrũ ũrĩa Ngai atwendire naguo akĩrehe mũrũ wake wa mũmwe oke akue mũtharaba-inĩ. Wendo ũcio tũthiĩ na mbere kũgayana kũrĩ andũ arĩa angĩ, mandũ makuona ũguo makona wendo wa Ngai makerirĩria ũhoro wa ũhonokio. By the way, ũhonokio ti mũboeku. Nĩ muonaga ta ũhonokio wĩ mũboeku? Ũhonokio nĩ mũrigo. Na nĩkĩ tũkoragwo rĩmwe tũboekanĩtie ũguo? Nĩkĩ tũnogaga nĩ kwaria ũhoro wa Ngai? Nĩkĩ tũconokaga? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mũndũ wendete mũndũ wake rĩ ndaikaraga mũno atekwaria ũhoro wa mũndũ wake. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Kĩndũ kĩrĩa wendete, kĩndũ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku nĩ wĩikaraga ũkĩaragia ũhoro wake. Ndĩraria ũhoro wa ma. Ũndũ ũrĩa wendete mũno na wĩ ngoro-inĩ yaku wĩira wa ma o mũthenya ndũngĩthira ũtarĩtie ũhoro wa ũndũ ũcio. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ reke tũrore tĩrĩ nĩ twendete Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩu twathomerwo in the book of Deuteronomy kĩraria ũhoro wa wendo, kwenda Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Na rĩrĩa twenda Ngai na twamwathĩkĩra harĩ maũndũ tũtarĩirio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ agatũrathima, nĩ akarathima ciana citũ na twathĩkĩra maathani make ona atũneneherie mĩhaka. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ agatwehereria thũ. That every place where you set your foot will be yours. Praise the name of the Lord. Andũ amwe nĩ magĩte wendo na nĩkĩo wonaga ona rĩmwe nginya promotion cikaga gũka na maũndũ mangĩ makaga gũka tondũ nĩ twagĩte kwenda Ngai na tũkaga wendo. Maũndũ mamwe twanahingĩrĩria irathimo nyingĩ cia Ngai nĩ tondũ wa kwaga kĩ? Wendo. Andũ manatũra in pain na bitterness nĩ tondũ wa kwaga wendo. Ngai agatwĩra twenda Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe na twĩheane kũrĩ Ngai. Ngai akaiga harĩa hothe ũgathiĩ nĩ ũgakinyithia magũrũ maku. Why are Muslims dominating even the economy of this country? Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩramwĩra ũhoro wa ma. Ta thiĩ irorai petrol station ici cia gũkũ ũguo. Nĩ cia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ cia. Nyingĩ ciothe nyingĩ nĩ ciao. But Christianity ratwĩra twĩtĩkia Ngai na twĩhoka Ngai. Twarũgama na kiugo kĩa Ngai, twathĩkĩra Ngai. Kũrĩa guothe tũgakinyithia magũrũ maitũ, ithuĩ tũtikadominatwo, ithuĩ tũkadominate. I'm speaking the word of God. Ti ciugo ciakwa ndĩraria. But Christianity, no tũkorwo tũkĩaria mũno atĩ we are more than 80% in our country. Praise the name of the Lord. But if you are not careful, some years to come, nĩ tũgaekora tũtarĩ majority. Twaga kuoya ũhoro witũ na hinya. Tureragwo ũhoro wa the Christianity and the church. I was attending tea conference here at Mombasa na tureragwo ũhoro wa kanitha. Na one of the ministers in our church aratwĩraga if you are not careful 15 years to come tugakorwo like Western countries. We have big structures but they are no people. Praise the name of the Lord. Ndahoya ti kũratha ndĩraratha no ndingĩenda ũhoro ũcio ũkinyanĩre. No nĩguo aratwĩraga atĩ twaga gũkorwo twĩ careful, twaga gũcoka tũroragia ũhoro wa mission, ũhoro wa gũthiĩ kũhunjĩria andũ na kũrehe andũ nyũmba-inĩ ya Ngai. No rĩmwe nĩ twakinyĩria Kristiano tũgĩkinyanĩra na tũkĩiganĩra. It is a time for now Christians to wake up. Praise the name of the Lord. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kwarahũka. Rekei tũtuĩke ũtheri ũcio Ngai aratwĩra. Tondũ mũndũ ndangĩakia ũtheri, ta rĩu ndũngĩkĩrire itawa rĩrĩ rĩcoke rĩhumbĩrwo. No rĩkorwo rĩna ũteithio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtingĩkorwo rĩna kĩ? Rĩna ũteithio. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhumbĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. No nginya tumĩre
ũtheri to ũtheri wĩ harĩa karĩma-inĩ tũkorwo tũkĩoneka we shine glory ya Ngai na nĩgetha andũ aingĩ merirĩrie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. You are the salt of the world. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ arakũrora we ũrehe taste kũrĩ maũndũ macio matarĩ na kũndũ kũu gũtarĩ na taste. We nĩ wagwĩka atĩa ũkũrehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndigũkĩenda kuga ta mũhunjia ũngĩ watwĩraga ũhoro wokorwo kwenda ũhoro wa Ngai kuga na mũthenya wa ũmũthĩ no tiyo ya kuga na ma agakiuga rĩu tu ona Joshua nĩ igire atĩa. You make a choice. Otue matua magwĩka atĩa magũtungatĩra Ngai. And I always say if you are in the kingdom of God, enjoy the kingdom of God. Praise the name of the Lord. If you're outside there, enjoy, because there is a great reward. Igwetereire kenaga we nyũmba-inĩ ya Ngai, kenaga ũgĩtungatĩra Ngai, tondũ rĩrĩ hatirĩ bata wa gũkorwo wĩ kanitha-inĩ na ndũrakenerera, na wathiĩ na nja ndũrakenerera tondũ ona ndũrabiti na kũu nja. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ko he mũndũ ũkoragwo na thĩna nĩ mũkristiano akĩenda gũthiĩ na kũu nja tondũ ũthiaga ũkoneka ici we ithĩti ũrĩa ũthiaga kanitha. Ona ũngĩthiĩ handũ kũnyua njohi andũ magakwĩra ithuĩ we ndũrĩ wa kanitha. Nĩ ũkwenjoy kweri? Ndũngĩenjoy ona hanini. Wathiĩ ciama-inĩ ũgũthiĩ kũndũ andũ magagũkirĩra tondũ nĩ maramenya we wa kĩ? We wa kanitha. Ndũgĩkene gũkorwo wĩ mwathani gũtirĩ kĩndũ ũruzaga. Njugaga ngenaga nĩ tondũ ũrĩa mũtungatĩri aigaga atĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩgwĩkĩra ũru. Koguo kenaga ũhonokio-inĩ. Reke ũhoro wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũhoro wa kwĩrutĩra, ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩaku, ũhoro wa kũnyitĩrĩra kanitha, reke ũtige gũkorwo atĩ tarĩ mũrigo kana tarĩ kũnoga. Atakĩrĩ ndo ũrarutĩra wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ akĩrĩ wĩra wa Ngai na Ngai nĩwe wa gwĩtira na agĩkũhonokia. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩgĩa na mũcamo. Ũgĩe na mũcamo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. But the word nĩkĩranditũhĩra reke ndĩmwĩre. When I think about my life, when I think about ũhoro wa kũgĩa na mũcamo, twĩna taste atĩ no tũteo na nja tũrangĩrĩrio nĩ tondũ wa kwaga kĩ? Mũcamo. Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe macemania na ithuĩ, let them taste the goodness of God. Praise the name of the Lord. Reke makaiguaga kamũcamo kega ka wega wa Ngai, thayũ ũrĩa Ngai aheanaga. Ngai arora mũciĩ waku ũrĩa ũrũgamĩte nĩ tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Andũ marora ũguo makeriragĩria, mona mũrutĩre waku wa wĩra, ona andũ arĩa mwandĩkĩtwo nao makeriragĩria atĩ niĩ no nyende kũhana tawe. Bwana Yesu asifiwe. Ĩyo nĩyo taste ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo. Ũcio nĩguo mũcamo ũrĩa ndĩraria ũhoro wake waguo. Kũrĩa kwĩna nduma we ũgakorwo nĩ ũtheri ũreka atĩa ũrarehe. Ngai amũrathime na amwĩke wega, reke itũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa Ngai ona twakwambararia nĩ kiugo gĩaku. Nĩ wonete Ngai kũrĩa twagĩte mũcamo, tũgakorwo Ngai ona tũrehete gũkũ thĩ no tũhonoketie. Mwathani tũgakorwo tũtirarũgamĩrĩra ũthamaki waku. Tũteithie mũthenya wa ũmũthĩ, twarehe mĩrigo itũ na kũrĩ we, twahera mbere yaku Ngai. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ ngoro-inĩ citũ, no nĩ tũkwenda gũtherio na kuoherwo nĩ we Ngai. Na tũkahoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũrenda kwĩneana na kwĩrekereria harĩ we Ngai. Ũtũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ, tũtuĩke andũ a kũrehe mĩcamo kũrĩa gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, tũkaheana kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa arũaru Ngai tũkamarĩria ciugo cia kũhona, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire Ngai makagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Twamarĩria mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, mĩrutĩre itũ ya mawĩra, mĩarĩrie itũ Jehova Ngai, maũndũ mothe tũrĩkaga Ngai, tũgakorwo tũrĩ na cumbĩ wĩna mũcamo mwega. Ngai ndũgatũteanĩrie, Ngai ndũgatũtiganĩrie. Tuohere tũtherie Ngai, no tũhũthĩre Mwathani indo cia bata nĩgetha andũ aingĩ makũmenye na moge kũrĩ we Ngai. Nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Ngai amũrathime. Nĩ wega mũno Gĩtei nĩ ũndũ wa kiugo kĩa goro mũno kĩrĩa Ngai akũhũthĩra
gũtũririkania atĩ ithuĩ twĩ cumbĩ wa thĩ, na o ũmwe witũ nĩ agĩa na kamweke ga gwĩthuthuria, kuona na kwĩyũria kana arĩ ona mũcamo kana nĩ kũũra ũrĩte. Nĩ tondũ nĩ tũrerwo ona twaga mũcamo nĩ kũrangwo tũkũrangwo tũũrĩre. Tũkũhingũra nyĩmbo citũ, rwĩmbo namba 30 rwa gũkindĩra mahunjio macio, ihiga rĩa tene. Tũrũgamei. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya watũhe. Nĩ tũkũhoire tũkĩanjĩrĩria Mwathani, ũhingũre meciria maitũ, ũhingũre ngoro citũ, ũhingũre maitho maitũ ma roho. Na Mwathani ũguo nĩguo wĩkire, nĩ tondũ nĩ ũcihingũrire na twacoka kũigua kiugo gĩaku. Ũhũthĩrĩte ndungata yaku Mwathani, watũririkania atĩ ithuĩ twĩ cumbĩ Mwathani, na wona twaga mũcamo Mwathani no gũteo tũgũteo na tũtuĩke akũra. Reke gũtigatuĩke guo Baba, reke twĩgiritanie harĩ we, tondũ we nĩwe ihiga, ihiga rĩrĩa rĩa tene Mwathani. Rĩrĩa twĩ muoyo ũyũ Mwathani tũririkanage atĩ we nĩwe mũtuanĩri cira, na tondũ tũtikenda gũtuĩrwo cira nĩwe Mwathani, tũikio mwaki-inĩ. Reke tũtuĩke a kũgĩa na mũcamo, twĩkage ciĩko iria ciagĩrĩire Mwathani kũringana na morutani maku Mwathani. Reke tũtuĩke cumbĩ mawĩra-inĩ maitũ, reke tũtuĩke cumbĩ mĩciĩ-inĩ itũ, reke tũtuĩke cumbĩ kũrĩ thĩ yothe Mwathani, nĩguo andũ matuĩke a kwĩrirĩria ũhonokio Mwathani, mahonoke nĩguo Mwathani wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ Mwathani ũtuĩke wa kuona andũ a kũruta. Nĩ tondũ nĩ ũratwĩra Mwathani wĩra nĩ mũingĩ no aruti Mwathani ti aingĩ. Kĩreke Mwathani twĩrutĩre na tuĩke Mwathani akũgĩa na wĩtĩkio, gacĩrithia wĩtĩkio witũ, nĩ tondũ Mwathani tũtingĩgũkenia tũngĩkorwo tũtarĩ na wĩtĩkio. Mwathani nĩ tũraririkana ndungata ciaku ciothe ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno cikiumagara Mwathani twarana nacio, ona rĩu tũkĩanjĩrĩria kiumia kĩerũ, tũtongorie Mwathani mawĩra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ, ona maũndũ marĩa mothe Mwathani tũgũtuĩka a gwĩka, hĩndĩ ciothe tũtuĩke a kũrũngĩrĩria na njĩra ciagĩrĩire na tũtuĩke a kũgĩa na mũcamo. Rathima bamĩrĩ ciothe irũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ũtuĩke wa kũmeka wega, athuri, atumia na ciana.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya na twetĩkia. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtwarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Evangelist Ngai thiĩ na mbere gũkuongerera hinya na ũũgĩ nĩguo thiĩ na mbere gũtũrutaga kiugo kĩa mwathani. Church leaders nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe Riverside kahinda ga gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Na inyuĩ mũkire inyuothe mwamũkĩre ngatho citũ na Ngai thiĩ na mbere kũmwĩka wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Thamara, ngũmũtongoragia thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Na nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩ mũira atĩ nĩ ahonokanagia na nĩ arutaga andũ maũndũ-inĩ matiganĩte na agacoka kũhe mũndũ mũtũrĩre mwerũ. Ngai amwĩke wega na thiĩ akĩmũtongoragia. Asanteni sana. Praise and worship mũgũtũtongoria nĩguo tũcokie